na nĩ imagara rĩu ni ndatigwo gũkũ twĩna mũthuri gwĩtwo Mũrage wa Ndegwa na rĩu mathaa macio makinya hatirĩ ndũngĩ tũngĩka tiga gwĩtĩkĩria mũndũ gwĩtwo Jeff Mũnga wa Waithĩra nigetha nake atũtwarithie kũrĩa tumenye ũrĩa bũrũri ũyũ ũikaire tondũ naguo bũrũri ũyũ ũikaraga na maũndũ makahanĩka rĩu tũtangĩthikĩria mũndũ wa Waithĩra tũtingĩmenya gũikarĩte atĩa mũndũ wa Waithĩra oya ũhoro ũcio anoyo seseni ere hakuwe nawe inoro ene osiwa de inoro dotuagia tuyo ekokora tigia nginya muro kairete inoro ene inoro osiwa de inoro dotuagia tuyo inoro hoaine. Atongoria mũng'ethanĩro nĩ mahinyĩrĩirie President William Ruto athane mbirarũ cia Jubaland cihamũrithio kuma gũkũ bũrũri-inĩ ahũranĩrie ihoto cia mũingĩ kuga ciĩko cia wagarari wa ihoto cia mũingĩ nĩcio thirikari ya Kenya Kwanza ĩkũranĩire nacio na aruti wĩra kambuni ya Royal Media gũkũngũĩra gũkunũrwo kwa mũturi wa mũirũ gũtuĩka mũtungatĩri kũna. Minister for Defense ananyamaza kimya, rais mwenyewe ananyamaza kimya, watu wa Mandera walia. You can't wish this away. Turari tuhero nginya mucie kuhe ciana icio irio maica maiguru biũ nginya mutu wĩna goro gutie kindu githi ta hindi ĩrĩa ya tene. Thirikari nĩ gĩtũkũmĩhe kuma 1 nginya 10 ingĩmĩhe 0.5 ndĩmĩribaribe ta thangari na ndĩmĩikie mwaki-inĩ. No ngwenda kũmwakicira atĩrĩrĩ kĩama gitũ kĩa DCP gĩgakorwo na free and fair nomination. Jeff Mũnga wa Waithĩra. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mohoro ma Inoro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ithĩranĩte. Atongoria a mũng'ethanĩro maugĩte nĩguo makahota gũtooria President William Ruto hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 makarũgamia mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa president. Atongoria acio Rigathĩ wa Gachagua wa DCP, Kalonzo Musyoka wa Wiper na Eugene Wamalwa wa DAP Kenya ningĩ nĩ mokĩrĩire thirikari ya Kenya Kwanza makiuga nĩ remetwo nĩ gũtongoria bũrũri ũyũ kũrĩa morotete President William Ruto na thirikari yake nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũkira oro rĩrĩ mbirarũ cia Jubaland cithiĩte na mbere na kũrimũtha kaunti-inĩ ya Mandera na kwagagia mũingĩ wa mwena ũcio. Mwandĩki Jonathan Kamau harĩ na ũhoro ũcio makĩria. Atongoria mũng'ethanĩro magĩtongorio nĩ Gachagua nĩ mathiĩte na mbere kũmenereria mũgathe William Ruto makiuga no nginya magatigĩrĩra atungata itena rĩmwe rĩrĩa mareta one term. Harambee! Kasongo asiende. Ena thiriti yake John Methu, senator wa kaunti ya Nyandarua na mũmbunge Onesmus Gogoyo wa Kajiado ya Rũgongo hamwe na atongoria angĩ thutha igongona rĩa kanitha mwena wa Kĩbĩbĩri maugĩte Ruto nĩ aremetwo gũtereba bũrũri. Kambani wakasema one term, Western wakasema one term, Nyanza wakasema one term, Nyandarua mnasemaje? Harambee! Siku ile alitaka watu ya kusimama na yeye. Sisi watu wa Mount Kenya tulisimama na yeye. William Ruto walisema Rigiji hatafika, amefika hajafika. Gachagua augĩte nĩ maiguithanĩirie meta mũng'ethanĩro makarũgamia mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri ũkang'ethanĩra na Ruto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Sisi tumeshikana kama United Opposition na tumekubaliana tutatoa candidate moja wa kung'ang'ana na William Ruto. Tukisikizana ni Kalonzo Musyoka, si mtapigia yeye kura? Na Matiang'i mtapigia yeye? Tukisikizana na Eugene Wamalwa mtapigia yeye? Kwanza wakipea mimi huyu jamani nitamkimbiza. Mwena ũngĩ atongoria mũng'ethanĩro Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na gavana wa Machakos Wavinya Ndeti mauma kanitha wa AIC kaunti-inĩ ya Machakos. Ningĩ nĩ macokete makamenereria mũgathe Ruto nĩ gũthiĩ na mbere gũkirĩra ndeto ĩgiĩ mbũtũ cia Jubaland iria cingĩrĩte mwena wa Mandera na kwagagia mũingĩ wa kaunti ĩyo. Gũkira gwake nĩ kũrarigithia mũrũgamo wa thirikari harĩ kũgitĩra mũingĩ kumana na tharĩkĩra kana itoi kumana na nja wa bũrũri. When you have a foreign military occupation, minister anayehusika, the Minister for Defense ananyamaza kimya, rais mwenyewe ananyamaza kimya. Wale wanajeshi wa Somaliland watolewe kule Mandera, wananchi wa Mandera wakae kwa usalama. Na tutake tusikie Murkomen, jambo hili linaguza waziri wa ulinzi. Does this country have a CS? Gary Fatara, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jonathan Kamau. I
William Samoei Ruto, mumenipatia kiboko. Hawa watu nitawanyorosha. Nikiweka tu Biblia Tuesday chini, mimi na wao. We have absolutely no apologies to make as we give to God. Na kehingwiciria gicuthiriria gikiona andu aya ri anga ni mabatie pia riu agitigana no ndu ri ari amatumira gatandungata cia Ngai akendia kuririti nao na mbeca. Uhoro wa Ngai ni wagire thiini wa State House. There will be no sacred cows, no telephone call from anywhere below or above for matters corruption. No matigotura maiyaga matigia mwaka omwe riu na kanyama. Ruto arikwo athane ihinda riria riagirire to no mwaka arikie na gutiro ndungigiria mundu ucio arikie. So help me God. Ona thengia ya kwĩrĩkana atĩ thirikari ya President William Ruto nĩ ĩgũithĩtie ngarama ya mũtũrĩre a Kenya matũũra-inĩ nĩ magithĩtie ũhoro ũcio kĩene. Na kaunti-inĩ ya Murang'a arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia maugĩte rĩu ona nĩ hĩndĩ mũtũrĩre ũmaritũhĩire makĩria. Thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩkĩrĩkana atĩ nĩ ĩrĩkĩtie gũikũrũkia thogora wa mũtũrĩre thĩ mĩaka 3 rĩu kuma rĩrĩa yoire wathani. Na tũrie thirikari atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte, igoti ta ithuĩ tũrathũkũma, no ithuĩ tũngĩmũtarĩria ũrĩa tũrarengwo. No mũingĩ matũra-inĩ no ũthiĩte na mbere gũteanĩria ndeto ĩno ũkiuga rĩu ona nĩ hĩndĩ thogora wa mũtũrĩre wambatĩrĩte makĩria. Twarora mwena wa macukuru nĩ atĩ ona bithi nĩ tũrarĩha goro mũno na ũgakora nĩ tũraritũhĩrwo nginya mũciĩ kũhe ciana icio irio, maica ma igũrũ biũ nginya mũtu wĩna goro, gũtirĩ kĩndũ gĩthĩ ti ta hĩndĩ ĩrĩa ya tene. Amwe ya arĩa twaranĩirie nao nĩ arĩa marutaga wĩra sekta-inĩ ya mĩako makiuga ona ti maita maingĩ rĩu makoragwo wĩra kuona andũ matiraka kumana na kwambatĩra gwa thogora wa indo cia mĩako. Njĩtagwo Maina Gacanũri kuma mwena wa Murang'a, ndĩ bundi mwena ũyũ. Thĩinĩ wa mĩaka ĩno 3 ya wathani wa Ruto maica nĩ makoretwo maigũrũ mũno. Rĩu sekta ĩno itũ ya mĩako ũgakora indo ciothe ci igũrũ ona andũ matirahota gwaka, rĩu maica nĩ mena goro. Korwo thirikari no ĩhũthahũthie maũndũ ona mwananchi wa kawaida no one kĩndũ. Angĩ marauga ona gĩa kũrĩa gĩkoretwo gĩthĩna kuona andũ aingĩ nĩ mararemwo nĩ kũrĩa irio maita 3 o mũthenya amu indo nyingĩ no igĩte goro. Sago John Maina na ndĩ mũikari wa Gabuta. Tene tũngĩathire supermarket nĩ twagũra karton na ciringi 500 indo nyingĩ mũno. Rĩu ithaa rĩrĩ ona ũthiĩte na 1,000 no ũkire na karatathi ga paper bag ona ndũngĩgũra kĩndũ kĩa maana. Mũtũrĩre ũyũ mũritũhĩte ũkaritũha biũ, rĩu twahoya thirikari ĩtũteithie. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte marĩ ona mwĩhoko na thirikari ĩno na kũmĩũria thiĩ na mbere kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo mũtũrĩre ũhũthe. Maũndũ nĩ mathiĩte igũrũ mũno, so nĩ tũkwenda thirikari nayo yoe ikinya ĩgũithagũithie magoti na ĩgĩtuongerera kanyamũ mwena-inĩ wa macani wa kahũa na wa kagombe karia kau nĩgetha tũkahota kwĩrũgamĩrĩra. Ihoya rĩakwa harĩ thirikari nĩ ĩgũithagũithie mũtũrĩre ũyũ na ĩrore ũrĩa ĩngĩteithĩrĩria mwananchi wa thĩ. O ũrĩa atwĩrĩte nĩ bottom up no rĩu yambĩtie na igũrũ ĩgĩcoka na thĩ. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. President William Ruto akoretwo akiuga tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ nĩ gĩtugĩ kĩnene harĩ thirikari ya Kenya Kwanza gĩa kũhũrana na thĩna wa wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Na ona thengia tabarĩra ĩyo gũtũngio ũregani mũnene ikĩro-inĩ itiganĩte, mbeũ njĩthĩ mũno makĩria arĩa mena kothi cia moko nĩ makoretwo makiona mĩeke ya mawĩra waki-inĩ wa nyũmba icio. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Kũhetũkĩra tabarĩra ya nyũmba cia raithi, thirikari ya Kenya Kwanza ĩtanyĩte gũkorwo ĩgĩthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. President William Ruto agĩtarĩria atĩ nyũmba icio nĩ cigũcangĩra na njĩra nene gũkorwo cikĩnyihia namba ya mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. The young people of our nation are the greatest resource we have. It is the reason why I have put more resources in making sure that our young people are educated, they are trained. Minister wa mĩako na nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ Alice Wahome akoretwo agĩthungũka gũthũrima tabarĩra cia nyũmba cia raithi gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa onake atarĩirie umithio wa tabarĩra ĩyo kũrĩ mbeũ njĩthĩ. We have created 206,000 jobs in the affordable housing work, basically for our youth. Kaunti-inĩ ya Nyandarua nyũmba 500 nĩcio cirakwo mwena wa Olkalau, na kuo mwena wa Injinia Kinangofu namba nene ya mbeũ njĩthĩ makoretwo monete mĩeke ya mawĩra na magatarĩria umithio wa tabarĩra ĩyo mũtũrĩre-inĩ wao.
Arĩa matunyũrũragia makauga tũtingĩhota wĩra ũcio nĩ wa arũme no ithuĩ tũtiũkuaga ũguo tugaga bora wĩra nĩ wĩra. Nyororio no mũhaka tondũ wĩra ũyũ nĩ wa arũme no ni kujiaminia tu. Nĩ ndeithagia mabundi ona kũhũrĩra mbaũ ona gwaka mahiga nĩ njũĩ tondũ ũcio nĩguo specialization yakwa. Ndeithagĩrĩria bundi anjĩtia mbaũ ngamũrehera mĩcumarĩ indo ta icio kĩrĩa gĩothe arenda ũkerwo eterera ũkona rĩu kaba ũrute harĩa ũronera ũboco waku. Tondũ nĩ kosi ĩrĩa ndathurire ti mũndũ wanibocire gũthura. Ona ingĩthiĩ mũciĩ gwakwa no hote gwĩyakĩra kaga ka ngũkũ ndingĩetha bundi na kũu nĩ ngũhota kwĩyakĩra ona kiugũ kĩa ng'ombe nĩ ngũhota kwĩyakĩra kũringana na experience ĩrĩa ndĩnayo ihinda rĩu ndĩ gũkũ. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Nĩ mĩaka ĩtatũ kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto aiyũkirie ũtongoria wa bũrũri ũyũ kũrĩa ũtongoria wake ũkoretwo ũgĩtũngio ũragani mũnene nĩ mũingĩ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ. Njũragano, ũnyitani, mĩgwate na andũ kũũra na njĩra ĩrĩ kĩriga nĩ mamwe ma maũndũ moru marĩa makoretwo magĩkuruhania na thirikari yake. Na mwandĩki Francis Madi nĩ aranĩirie na ateteri ihoto cia mũingĩ mwena wa Mombasa na gũtũharĩria riboti ĩno. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ nĩ amwe a arĩa makoretwo magomeirwo mũno nĩ njũragano ici. Turaranĩria na amwe ao kuma gũkũ Mombasa igũrũ rĩa uge wao harĩ njũragano ici. Mimi naitwa Edwin Shamir, mimi ni mwanaharakati kutoka kaunti ya Mombasa. Tumeweza kuona Rais Ruto amekaidi international treaties of human rights, ameviolate kwa sababu every president anafaa a respect and uphold the value of human rights. Ũhoro wa abductions nĩ abatie gũtigĩrĩra thirikari yake nĩ anina ũndũ ũcio tondũ nĩ ũru mũno ũkĩrĩte rũcinĩ ũgathiĩ maũndũ maku ma mĩhang'o rĩrĩ rĩngĩ ũgĩkoragwo nĩ ũnyitirwo mĩgwate nĩ andũ mataramenyekana na famĩlĩ yanyu ĩgacoka gũtigĩrwo ihoru. Koguo ũndũ ũcio ti mwega wa abductions. Arathiĩ na mbere na kuuga mũgathe nĩ akirĩtie mĩgambo ya mbeũ njĩthĩ ũndũ ũrĩa oigĩte ateteri a ihoto cia ũmũndũ matiraiguĩka na njĩra ya kĩhoto. Na ameweza kuweka the squad ambao wamekuwa hapo wakiteka watu nyara na wale watu hawana hatia. Sheria yetu ya Kenya is very clear. Inasema ya kwamba mtu akipatikana na hatia polisi wanafaa DCI, kitengo cha DCI wanafaa fanya investigation, then kitengo cha ODPP ambao pia wako independent wanafaa waendeleze uchunguzi kuweza kutathmini ni je huyu mtu ambaye ameshtakiwa amego against the law ama vipi vitu ambazo zimepatikana. Oho arathi na mbere na kuga maraikara na haho cia kunyitwo mĩgwate. Hata mahali penye unaishi kwa hofu kwa sababu unaangalia ni kesho maybe unaweza chukuliwa kwa sababu si jambo ambalo tunasema haifanyiki. Inafanyika hata kwa marafiki zetu ambao tumewajua tunaishi na wao. Wengine wameweza kupotezwa, sheria haifuatwi, watu wanafanya tu vile wanataka. Wale ambao wamewekwa katika independent bodies, nothing they are doing under the violation of human rights. Kwa hiyo ũndũ ũcio ti mwega wa abductions, either wĩgie activist kana mbeũ njĩthĩ kana andũ othe maimagĩra kũrũĩra ihoto cia ũmũndũ. Kwa hiyo thirikari na President Ruto nĩ ĩbatie ĩgerie Rũmaroria ũrũmwe wa mabũrũri kũingĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra mũgathe nĩ arũmĩrĩra mawatho na kũgitĩra ateteri a ihoto cia ũmũndũ. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. President William Ruto nĩ eranĩire ciĩranĩro kĩheri hĩndĩ ya campaign ĩndĩ thutha wa gũthurwo ndaigana kũhingia ciĩranĩro icio. Na ũrĩa warĩ mũnini wa ministry-inĩ ya gĩthomo thirikari-inĩ ya Jubilee Zack Kĩnuthia augĩte ona thengia ya president kwĩranĩra kũrĩkia tabarĩra iria ciambĩkĩtwo nĩ thirikari ya Jubilee ta waki wa mabarabara na ndemu nĩ atiganĩirie tabarĩra icio na akĩambĩka kũheana ciĩranĩro ingĩ irio nacio tarĩ ahingia. Na kumahĩtĩra thirikari ĩno yoire matamu mũtongoria 2022 nyũmba itũ nĩ yarĩ na matanya manene mũno makuga atĩ no mende wĩra ũrĩa wambĩrĩirio nĩ mũthamaki wa hau kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta mambe marĩke magicoke keki ya bũrũri ĩkĩgaĩrwo nao makĩgaĩrwo. Ũngĩrora maũndũ marĩa matanyĩtwo nĩ megwĩkwo nĩ ta kũrĩkio gwa barabara, kũrĩkio kwa damu ta ya Karimeno,
kũrĩkio kwa damu ya Thiba atĩ damu icio nĩ cigwĩkwo kĩndũ gĩtagwo last mile connectivity nĩguo maĩ makinyĩre anyui na arĩmi amo. Nĩ twĩrĩtwo gĩthomo nĩ gĩgũthiĩ na mbere na gũtuĩka gĩa tũhũ, na tũgakĩrwo thibitarĩ nĩ cigũkorwo ciĩna ndawa, na tũgakĩrwo anake nĩ mekũgĩa mawĩra, atumia arĩa akũrũ na athuri arĩa akũrũ mbeca ciao nĩ ciamakinyagĩra hĩndĩ ĩrĩa ciagĩrĩire, na maũndũ mangĩ maingĩ merĩirwo mũingĩ. Rĩu tũtigũkorwo tũkĩhenania tũkiuga tuonete na kanua, tondũ thirikari yoigĩte yaingĩra nĩ ĩgekĩra irio ikũmbĩ na nĩ ĩkahakikisha ng'aragu gũtirĩ, tondũ nginya ngũ nĩ cigwĩkĩrwo itara, no nginya kĩrĩa kĩarĩ ikũmbĩ kĩrutĩtwo gĩkarĩo gĩgaitangwo, makũmbĩ magatarũka na makaga irio njerũ. Azaki augĩte nĩ kĩeha kuona thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩthogothanĩtie honge cia bata ta rũhonge rwa gĩthomo na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, akiuga gũtirĩ na ũndũ thirikari ya President William Ruto ĩngĩrũgamia wa kwĩrahĩrwo nĩ mũingĩ. Ũngĩrora gĩthomo makĩria mũno, tondũ kũu nĩkuo ngĩoĩ makĩria mũno, gĩthomo kĩa university rĩu gĩtirathomeka, andũ no maharambe mareka kũrĩa matũũra-inĩ. Ũngĩrora ũgima wa mwĩrĩ, andũ maraigua nĩ marwara makamaka tondũ SHA ndĩraruta wĩra, andũ marekora mathĩna-inĩ ngũrani, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe thirikari ĩno ĩngĩrũgamia mbere ya mana kĩhoto kĩa mwathani ũrĩa ũrĩ muoyo yuge yekĩire mũingĩ. Koguo hau twakinya, thirikari ĩno ĩngĩtua kũmĩhe kuma 1 nginya 10, ingĩmĩhe 0.5, ndĩmĩribaribe ta thangari na ndĩmĩikia mwaki-inĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Mũmemerekia wĩ gatũ wa Shesheni hakuhĩ nawe Inoro FM Mũturi wa Mũiro nĩ akunorirwo ta mũtungatĩri mũkinyanĩru wa kanitha wa PCEA igongona-inĩ rĩrĩa rĩgũtongoragio nĩ moderator wa kanitha ũcio gũkũ bũrũri-inĩ Right Reverend Thego wa Mũtahi kanitha-inĩ wa PCEA Karen gũkũ Nairobi. Nĩ igongona rĩkũhumbĩtwo riri nĩ amemerekia kambuni ya Royal Media Services matongoretio nĩ mũnene wa umemerekia wa radio no kinyanĩria Fred Afune, na twarĩa Wangui wa Mwangi aratarĩria mũturi ũrĩa ũkũrehagĩra tabarĩra ya kũrikĩria na kĩmũri kĩa Inoro gũkũ Shesheni hakuhĩ nawe Inoro FM rĩu athukĩirwo mahinya ma gũtwarithia ũtungata wake kanitha-inĩ na nginyagia wĩra-inĩ wake wa umemerekia. Kanitha-inĩ wa PCEA Karen muthenya wa kiumia gũkinyanĩtwo gũkinyanwo hĩndĩ ya igongona rĩa gũkunũrwo kwa mũmemerekia Mũturi wa Mũiro ta mũtungatĩri. Nĩ mĩhang'o ĩterebetwo nĩ moderator wa PCEA Right Reverend Thego Mũtahi, kũrĩa mũturi ahumbĩtwo matonyo ma ũtungata ta mũtungatĩri mũkinyanĩru na kũheo mahinya ma kũruta magongona mothe kanitha-inĩ ũyũ. Look at what God has done. Congratulations Mũturi wa Mũiro. Ngai akũrathime. May he level the ground for you. We are counting him as one of the tent makers. For those who may not know, Apostle Paul was a tent maker. He did not derive a salary from the flock. He made tents, sold them. Out of the proceeds, he went out to do mission work. So Muturi Muiro will not be earning a salary from us as a church. He will be working with Royal Media, making tents there, but he also come and serve with us. Mũturi wa Mũiro ũrĩa ũkoretwo arĩ mũmemerekia wa Royal Media Services rungu rwa Shesheni ya Inoro FM nĩ aumagaritio nĩ arĩa marutithanagia wĩra nao makimwendithĩria wega ikinya-inĩ rĩrĩ rĩa ũtungata wake ũrĩa ahetwo rũtha gũtwarithia to kanitha-inĩ tu no nginyagia kambuni-inĩ ĩno. On behalf of the chairman, Dr. SK Macharia, Mrs. Macharia is out of the country. They would have loved to be here today, and Wachira Waruru niwaambie asanteni sana kutupatia huyu mchungaji. Sasa tutakuwa tuna church yetu hapo kwa ofisi. The media has enabled me to reach out and spread the message of love, hope and redemption to a global audience, and no wonder today I have finally been given the opportunity to serve as a full minister of the word and sacrament. Akinengerwo matharaita make ma wĩra marĩa nĩ gatiba na ibuku rĩa mũtaratara wa mahoya kanitha-inĩ wa PCEA, mũtungatĩri Mũturi wa Mũiro atũmĩtwo na mwerekera wa gũtuĩka mũtungati mũrũngĩrĩru wĩra-inĩ wa mwathani. Na kuma gũkũ Shesheni-inĩ ya Inoro FM tũkĩendithĩria mũtungatĩri Mũturi wa Mũiro maũndũ mega agĩthiĩ na mbere kũrikĩra ũtungata-inĩ wake. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwangi. Congratulations Reverend Mũturi wa Mũiro, Ngai akũhe ũgĩ na hinya wa gũtongoria rũru rwake. Na riboti ĩyo nĩ egũtũtirĩhĩra mohoro maitũ mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgĩe na ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na kũmenyerera mũno. Njĩtagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwene thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ, na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi, ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Durumeni ya Inoro FM. Wakunyita ũgeni tabarĩra-inĩ ino wendete mũno tabarĩ ya Durumeni mitambo-inĩ ya Inoro FM. Getwo Dr. Mũgĩkũnja ona ndire wiki twĩna Professor Faulu Mwangi wa Kĩbico ũrĩkia kũu kũngĩ PhD QB HSC AJIP ITQC AJIP in the government in power. Good. Mũkoragwo hau na Kamau Kagethe ĩno mũno amũkĩre ngeithi nyingĩ mũno na ũtuĩka ndina kũgeithia kũmarĩa twĩregainĩ ũhana atĩa. Ndĩ mwega, ndĩ mũrathime, family yakwa nĩ njega na ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũhe mũthenya ũmũthĩ. Ndĩrogũgeithia nĩ ndakasika mwene nyagano amenyereire. Nĩ akũmenyereire ndĩakĩona nĩ mwega memerekia ta matarĩ mĩciĩ. Ona ni andũ akumesa mũno. Mutumia na ciana ciothe cia chonjo. Rĩu karibu sana ndamũkĩra ngeithi cia Douglas Kanja ucio mũnene Inspector General. Na ngeithi Mr. CPA Kathige na njĩra kũgeithia na Jinomi cia njĩra kũgeithia na mũndũ ũngĩ wĩtagwo harĩ mũthuri ũngĩ njĩra kũgeithia twĩtagwo Mr. Nĩ wĩtagwo Mr. Esami Maina wandũ metagwo Westland. Okay. Mena mũndũ wĩtagwo Kevin Waina na manjĩra kũgeithia. Na ndĩrerirwo kũgeithia mũno nĩ kanda Honjorua ya wendia wa computer gũkũ Nairobi. Na njĩra nĩ mwaine by the way etagwo Mr. Geoffrey Karanja. Akĩrĩ mũrata wako Karanja. One World Technology. Harĩa 68 hau EcoBank hau Standard Building. Hau Standard Street. Ucio mũrata wako mũno. Indo ciakwa ciothe cia computer, laptops, cia kumove slides nĩ Karanja. Thikĩrĩria mutikioina kuongera nie njũĩ nginya kwao kũrĩa Kamore. Nĩ kwa mũciĩ? Ni Kamore kũrĩa Kenton Kamore. Wĩtagwo kwa mũikia hĩ. No ũgũri wake ũrĩ thĩ mũno. Kwa mbere ya mũikia hĩ. Koguo andũ a Kamore mũgeithĩke mũno. Thank you. No igua kĩũndũ. Ndaigua. Mutumia na hai kamba-inĩ rĩ. Nĩagũthiĩ na agatigera mũthuri akomba mũthuri na ciana. Kamera hiyo kagĩtengera gũthũkoma. Agacoka kaigua nake akĩrĩ na andũ aratumĩte na mũthigari na arakĩrĩkĩria ndemeine wega mũno na ndanarĩkĩrio wiki no igua hareragwo ya nyekie gwatagia mathara agwatirio mũratawe mũcari marakua marĩ erĩ horo cio ndĩroiga atĩrĩrĩ nĩ wega twarie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kĩngwĩra ũngenagia mũno gũcira roho nĩ agũtũmagĩra mũno no harĩa mwaka wa 7 warĩgĩ kũrĩkia no harĩa rĩrĩ wala itakunorirwo gũtuĩka mũbĩa wala tũtakĩrĩ kuinamĩra ũkĩandĩko ni mwaka ũmwe kuno ũtuĩke mũbĩa Mũgĩkũnjo ihiko iria irĩ kuo thikũ ici cio mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũkũbatara mahoya maingĩ mũno tũcoke magomano-inĩ make manjĩra tondũ ũngĩrora athuri arĩa marĩ atene rĩ ũhoro wa atimia kuma kĩhiko-inĩ ndwarĩ kuo aca in fact na mutimia nĩ ahikagĩrĩrio na agakorwo arĩ mũhore thikũ ici ũraigua mutimia harĩ mutimia ũretwo mutimia mũhiku no ena arũme atatũ kando arĩ na wakũmũthondekithia njuĩrĩ salon arĩ na wakũmũtwara outing na arĩ wakũmũsupportaga maũndũ-inĩ maya mangĩ no no mũhiku koguo nyambe ngwĩra ndonire kesi yo na ngĩamba kũigua kĩeha mũno tondũ rũgano rwa rũheana ndonire kinya mutimia ũyũ arĩ mũhiku agacoka akombwo nĩ mũborithi agacoka agathiĩ akombwo nĩ mwanake ũngĩ tondũ wakwa kĩndũ gĩtagwo values cia mũtũrĩre na cia kĩhiko kũnĩ kwenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ mũndũ atua matua rĩ kindĩria gwaku mũciĩ tondũ mũcang'ang'o rĩ ũgĩraga kĩ mũkindĩrio na njoke ngwĩre Mũgĩkũnjo nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ uimaga wa mbere mũndũ gĩtĩo kana ũkamũimithia gĩtĩo to kĩoneka ũgĩthiĩ mũgarũ na ũndũire to ti kawaida kĩhiko mũndũ mũhiku athiaga na gũkũ nja gũthoragwo mwatũ ene ĩgũthiĩ kweneana kwene Wachira wa Karanga ainire akiuga atĩrĩrĩ arũme matienda mwatũ kĩbege arũme matienda mwatũ kĩbege matienda mwatũ kĩbege wendaga mwatũ mwĩkĩre ngunĩko mwĩrĩ ũgakunĩkwo wega makamenya atĩrĩrĩ yes wĩna mwene ndũrathũywo no mwĩhĩtũkĩri nĩguo atimia amwe na ũndekere tũkĩragio na twĩna atimia na twĩna ciana cia airĩtu rĩ matwĩkire iguna jeshi haya
iguna jeshi na ndirawonire gwatuika riu na ndie na thina nao ni mambiria kugucia thigara mekira megutho ni mambiria guthie kirabu no mara na gikombe gia kunyua njohi hau no homo ni aretia round hau no homo ciageire ningi andu makiremwo ni gwikira mihaka ni ngwenda gukwira umuthi Basenga senior ni uru muno mutimia waku athia kihagaga arume na gukunja niguo mutimia wa mundu akwenda guthia kihagaga mundu tondu mundu akinyira ni munengerire rikorea ciana na wari thuguithia githuri tondu hau ni hongo mokagira na ngikwira muthenya ungi kibiriti gakanaga ni guthuithio na magnet gukwaniria kwa mucumari gutumaga igie ndugu itikao ire ndugu mbere yo ruri mundu ni akwabatara kinya guthima miario kuri urathira barabara-ini ri reke umenyekage uri mutimia wene mwihumbire waku wekira nguo na cleavage yake haha watiga ciothe nja ina no kindu kiria kigora une kiria kiandike thogora na retwo nyina wa ngeci retwo nyina wa ngeci kana nyina wa ngari wathiete wekirete nguo shume atara kindu kingigona mbeca ingigwa no itanire tondu muinamo ni Africa ngima na Horn of Africa waneana ruri ukagira kinya mwiri waku gitio ukagira kinya ngai gitio waku tondu mundu anatuika ne hika hari ciugo mundu ugaga na tunginya mukoni mwekirwo gicuhe kanitha-ini tondu ciugo ici iticenjagio na mugite muri nyueri ati ni ugatiga umone agatigeire nau na nyina manyitane matuike kindu kimwe no hari kindu gitagwo timu ina thaka mvira wa Shani gitagwo Harambee Stars Harambee Stars rei wa kwena muciri kwena wafura rira mundu ari furi la ngari ni agathire kuria guothe akwenda no rira waingira kihiko-ini ri no waingira kindu gitagwo in a codified relationship kana waingira handu rabatara kindu gitagwo mutaratara na kwimenya koguo ndaiguire kiha muno kuona ona uturari uguo bwana ndagitari Mugikunjori kuri arume ingi muno makomete kundu gwitagwo Kaburi tondu mutimia okiri akimwira ti muhiku na tondu no kiarume maitho marume ti make timaira ngari athia kiona kindu kingi kionekana kana kingi kiariririo ri mundu agate kindu gitagwo gwicirie ti mundu ucio ri no akorwo atari uri atari koguo ni njiraga andu muri ogathie muka okore thani iri theru ri tuwe kugureirwo na ikombe gikora githeru tuwe kugureirwo ikona mutimia wene mutheru na guku barabara ri wihuge na nikio Kariuki wake taraugire nyumba utari haga ri utikana nayo akendike akiuga atiriri na ndike akiuga atiriri ati mukawe na ndaharurukagirio ki thuruari ndarukagirio ki thuruari koguo Mugikunjo ni ngwenda kwira andu atiriri rau ndira mucemanio director ni mundu tagwo Mr Mwangi wakwariria singles ndroni atimia 400 matari athuri na kuragia kamuha makwenda kwaria ndehengere cirio gwathirio koguo ni ngwenda kwira mundu ria tu ni ngira kihiko-ini ri akihe gitio na ni uhoro wa matondu riri kaingi na kaingi thiini wa andu aria ndanaigua atumia kana arume makigeria kwaria ri kihiko kia mbere ni kia bata muno ni ukora mundu ari ona ngethia hiki atumia ngengi imwe o kihiko kia mbere ni mandiko mugate amuhunjia kenagirira mutimia wa wanake wao akirigwo mandiko moigite ucio ru ni rware rofaruru waku ici ngi ni ciene niko kuwa rumwe ni raihu no ngi ni kuhe na kuigwa ni komira ndogo muki so kira kiri bata muno ingiona itiraigana kira kiri bata Mugikunjo thiini wa muturire ri no turajugaga aikono atuika bishop Mugikunjo ri kala ke bishop aikono atuika mutungatiri ri ikala ke mutungatiri aikono atuika mutimia wene ri mitugo yaku miariri yaku ndakwira no nginya kugia na mihaka tauni ni njira mutimia wakwa ni mihaka yakwa nino ndikwenda guthiaga ati kuri ngwatano itendaga icio nyingi tondu ngwatano icio ya atimia kunyitana ri hau ni mutimia mwe agathiaga gathuka kiuria giakwa ni giki uria muthuri uto ni atigwo na ciana muciĩ na mutumia gwatuika niwe guthie guthukuma ri ndukuona ona muthuri ucio ta hari handu amocete akimocete mwitikiria kumagana ati niwe urathi kumethera ordinary okay matuko maria turatura mwaka wa 21st century ri athuri na mutumia ni mathukumaga no ndi gutingigituika ati ni undige muciĩ ta muthuri na ndire kionje ni batire kumira ngathukume na njoke ngie na kindu gitagwo kwira mutumia ati wira ona githukumaga ri hari mawatho marumagirirwo tokere tumagone kinya ngari tugithira bara mwana tuthiagira ri tondu na mawatho nacio hiko ni kwenda kindu gitagwo ki watho nigetha mundu ikare mubango-ini yes gwiciria ni turabatara riri turabatara kugucia mairio maitu muno na njira nene muno na twatumia tu marabatara kwaririo no na thuri marabatara kwaririo muno muthuri erwa atiriri wona mukawene ri tigana nake muorote tigana nake tona gikuyu kwira gwigaga atiriri ati gitiro kia mukawene gitikagio arikia guthie nafueria tutigana na maundu mariko tutigana na maundu macio tondu kuri andu by the way ona ngwiciria ni ucamanetie wina arata kwa githemba kiu kuriona andu arume njiguaga makiuga ati
mendaga atumia ene ati tondu matire garama matire responsibilities na kengwire nyoneka narua ne njura narua na yenda muno ikoraga rurira kengwire mugi kujona niguo njiraga andu gutiri gikuo ikoragwo kihakwi uguo ta kindu gitagwo guthaka na mutumia ene ni mutumia no ikorwa hana mariro na ko nindigiria thoko ya kumajari ndekaga hituke tondu wa mbere ndungimenya mundu ya kubangiire ati wakeri mutumia uyu ni wene ena kundu etagwo nyina Mrs Somebody wathie ku niki na thinde kunderetie atimia aria matai na thuri aria mundu ungithi waririo rothe kwenda wathie kwene gwika atia no uthie kugetha kahwa kwene no uthie kugetha bebe kwene no uthie gukama ngombe kwene mutumia ene akihana maundu macio matura gutariria Nigeria jabe gwitoshe gatumitaga Chege White House Chris Chege White House e jabe yakore gwito jororoko gaku gucira ni igwa ciugo icio na ni aguciekera mutwe reke tutikwenda kurucia rumeigi turusite rumeigi muno na maundu matari bata ugigwa kigwa kia mumia stikiega ri ni kugura gwa Trans Nzoia ukigwa ni kwenda kugea na timia ire taturi ndumarehe king'ang'a-ini na ugigwa ndukwenda igwa ri na no urenda kuona ko githogo na kindu ri nduna mubebe uthio kiriaga ni ugucafa pasi sawa tukinyia ho muthenya wa muthi thegio giciria muthuri ugwitwa Pacomius Wambugu akoragwo ekoria mwena wa Nyandarua County arugamereire githomo metagwo ati athuri acio ama githomo acio maruga metagwo CC kana metagwo CCM County Executive Committee Member CECM County Executive Committee Member acio ni metagwo na gogori metagwo Cabinet Secretary na waigwa Chief Officer acio no PS kuria Chief Officer no PS gokuthira ucio ni Chief Officer acio ni Chief Officer wa githomo acio ni wa githomo metagwo Pacomius Wambugu. That's good. Na wakore gwito jororoko ne my neighbor. Na kiageithika muno na ndiye kimugeithia muno. Na ndageithia jamuku ajira kugeithie. Ni doctor wa guthoma kana wa guikerio. Ucio ri araturite na uko miena ya Eastern. Ari omurutani jorua munene ni doctor. Oh, that's good. Ndiye kimugeithia dagitari mwenzetu. Tukena Dr. Mugishugo na Kevisho. Gacokia gatho cia mwanya na tukiri andu mundu ngikenda kunyona twari maundu megie biashara na nguri na maundu megie watho tunamenya ndakirikirie kinya ikero kia masters kia watho namba yako ya thimu ni 0722 633 na ngihura namba ya gikuingira ahure 0116 13 ndio haria muthaiga north sida kota hau ni mundu anginyona. Thank you Nitaperera ya Durumeni tukakwira Jumapili yukite no tugacamenya haringi getwa Dr. Mugikonjo tuma na Professor Fauru Mwangi wa Kevisho tukakwira bye bye and God bless you. Bye. Durumeni ya Inooro FM tukuhotithagia kuona muturire na ritho ria mwanya ukahota kuona kuraya na tukanora meciria maku. Ucio ni Dagitari Mugikonjo na Professor Mwangi wa Kevisho niwe mauma nake guku makimurika Durumeni. Professor ni rwacemana nake mundu gwitwo Murage wa Ndegwa na ndiramenya nikigato microphone yaku ihana tataramigwa no amigwa okay ni hega ni hega biu niguo gutaragiria gakuta tucemanitie nake tondu na muceri muno mwene no no ni ndimuiguaga kumuigua ndimuiguaga ni muthuri mukeni na umete kuria Nyeri County no Anyiri riu ri tutirigaine nawe tutiriganite gwiciria mihango ni ingihire nayo miaka tweragithi niguo ni na riu tukirio maundu-ini macio ri riu tukahana ta turora no tigugithurana na nikikaba gukiuranwo ni undu wa mihango gukiraga wa kuuranwo ni undu wa kwihithana niguo guo nie ne ngukumenya muthikiria wakwa ndakoine ta witamburukie uge witagwo ku koragwo ku kwanyu niku andu ngigeithia nigetha mamenye no twi nake studio cha Inooro FM ni wega muno menya ni mwanga ni kwa kamuthikiria wa Inooro nie njitagwo Murage wa Ndegwa na ndimubatithie getwo Francis Murage Ndegwa na gwitu ni itura rigwitwo ria Ruvere mwena wa Laikipia West Githiga ward kuria Kinamba kuri anga ni thiete tondu riri uri wacera ku ni wagweta Ruvere ri ndaigweta ndirakumenya tondu riri my brother Jengari uyu wi haha itura ria Vaticana Kagemire arutite mutumia mwena ucio wa Ruvere
aha hau yakarutete gwitu riu twacemania nake ukamwira akanjikia kindu ni kundu kwega tondu riria gugicera ni arikoraga mwena ucio riu kuu ni kuo mucii kuu ni kuo kwa baba na mami no riu ni nani ni ngiikaragira mwena wa Nairobi kuo ngithukumagira na ngageci kuu ni kurima na ngaka na guikara na ngoka guthukumira Nairobi uguo ni winukaga ni nyinukaga ni muinuki ungiuria andu a githiga andu akinamba ona matimenyaga ni kana ni ndogora maikaikara makanyona makanyonoro hau ndi muinuki muno riu kwa wira ngirutagira guku Nairobi na tutawira guthondekana ngoragwo na nyumbani laboratory iyo nayo iko tu iri Karen na tudiraga no horo wa guthondeka ciana nyumbani ni organization nene tondu ni kuri nyumbani home ona ni kuri nyumbani village iri Kitui haya ni maundu manene na muno ni raini yakwa koragwo ri muthondekanire-ini tuthondekaga ciana cia ira tungatwo ni organization ya nyumbani na nyumbani ti hindi yambiriria ni wikaine tondu nyumbani yari niyo yoirwo niyo yeta makinya ma mbere ma kuhurana no horo wa mukingo kana HIV o hindi andu manena guoya hindi andu metigirite mundu utari mundu utaiguaga guoya ono ngahejire wagiteirio andu magakweherera hindi no twetigira nginya mutuga mundu athi kuona karatathi kana ironi ni tondu gutiari andu matiohigite matiamenyete ni atia riu guti mundu utari na guoya naguo riu hindi yo niyo nyumbani yambiririe uhoro wa kurora ciana iria ciatigwo ni manyina makwe nundu wa murimu na ni manene murimu uyu ri magutwarwo naku kaingi andu ao mamatigaga thibitari kana makamarekereria ti kwenda ona ni kurigwo ni uria makumarumburia makumarera atia riu hari muvea umwe wetagwo Father D'Agostino na ni muhoi wa Ngai niwe wambiririe organization akiuga ni tuguthondeka kundu kuria ciana icio ingirehwo na tondu ni ciaga kwao ri ciuke igie mucii na ucio niguo wetirwo nyumbani ni rito ria githweri ria kuga mucii riu ciana icio igikigia mucii riu gukikorwo na ciana icio ni maundu matiganite tondu wa mbere ni gukirora uhoro wa health yao ugima wa mwiri na muthondekanire no mweko uri uhoro wa iguru no muhaka korwo na andu moyo guthondekana na mathomeire maundu macio ma ciana ni murage wa ndegwa ngiona kanya ga gutungatira na ni gukiririkana maundu macio ndakemoi kuma tene ni moi tondu riri tukiaria uguo ri ndacoko o haria mwaka-ini wa 1989 na 88 niguo twari na andu mahotire kumira na hinya makianira tukimaka muno mundu kokwanirira muthuri wetagwo Muriuki niyo hindi yo maumira nginyagio na tukarigwo ni atia marenda nikimenda gutumakia kana riu ni atia na muthuri ungi wari mutungwe wari munene wetagwo Lenya bas kihinda-ini kiu riu ni hindi yo no twagithomaga uhoro wa mukingo tondu na igutwari ona guoya tondu namo mabuku-ini gutene na uhoro mukinyaniru wari muingi ni kwena research nyingi muno ciahanikaga na nja na mabũrũri ma nanja nigetha kugie na ugi wa kumenya kuramata ndui jiraga mugikunjo uhoro wa mukingo twa uthomete nginya tukona ata tugutonya research tume na ndawa haya agagukararia akenda kungararia dumone tuthite tugathi nginya Kampala tugathi Kampala ni tugathi kugeria gucaria waramu na ugi na kumenya nigetha tugututeithia andu aingi na ngukwira Benjamin o Ngai ari undu wake tondu no kuharirio nigetha ugacoka urutire andu wira no mateithie no ria Ngai akwenda ndiriraga tondu nie ni ndungataga hakwa no tungata nduri wathirira na nduri wajeherera na ni undu nyendete wa gutungatira andu gutungatira muingi ni undu mwega muno murimu uyu wa HIV ri ungitua gutuhe na njira nguhi tondu ni urakinyire handu turanirirwo na waigua Wanjiru wa Gacua kiuga ati ni twaigua guoya tene na riu tutiririkanaga ona ta wikuo kuga tutiririkanaga ta wikuo ri tondu ti Wanjiru wa Gacua wika ni andu bururi-ini wa Kenya ri ni kuga atia ni njiguira Wanjiru wa gwetwo uguo na ndauga atiriri handu hau tukuharora hari undu maita meri wa mbere kwa ni hari wira murute utumite andu nginya mone ta kwagirire na ni kwega na
hari undu ungi wa kugatire andu kai mariganirwo hari undu magirwo ni gwika nigetha memenyerere ni undu wa murimu uyu reke tuge ni twaumire hari atwari hindi u ni riria andu gwatukaga andu ni maharwo ni mahinja andu dalili ni maroraga mundu no gucokerwo uria hane ni akinya kawaya ni tuokire na ni undu wa githomo na kumenya horo wa utungata wa murimu wa HIV andu ni magire na hinya kuri makinya moetwo ni ministry origitani ministry ogima wa mwiri mare ire tumite andu mone na macokererie na mage na ogima wa mwiri mwega ona murimu uri ukihurana ukanyiha ukareho ginya gikiro gigutuma andu ginya mone ta mangeriganirwo no ti guthira thirite ni kunyiha ukahana ta gikiro kyanyiha reke tuge riboti rere kurekererio Benjamin kuratuka prevalence ya murimu ucio ni okitethi igoka ginya 3.3 rate cha infection no me ciari iguru muno ciari kuraya riboti igacoka igatura ringi riu ona uhoro wigia te infection ile jeru iragia ni igwete na gicunji kia 85 hari 85% drop ni kurania ni kuri wira murute ni thirikari na ucoka urore ati ona riu ikuo iria andu maigua ndu ni cio ciake makaria andu ikuo iria andu maiguaga ikonaini na murimu wa mukingo riu ni nyihite na gikiro kia 64 kwa igana 64% riu ukona riu ri andu na mathi kumatregwa ni muhoro wa mukingo maigua uhoro wa maundu mangi riu andu makahana ta makuriganirwo atiri kai kwari na mukingo ona murimu uri ucokete gutwikira riu ninge kieha muno ri ni wa cancer riu cancer na ndu ni ahitukitwo riu ninge riu niguo ri iguru muno niguo kahinda guoka uhoro wa covid ninge andu mamaka muno tondu naguo ni oka atwarithia kira yo na twa mathika mbere na kiria na iratathio nao tuga maundu macio mothe ri tondu andu maroka makona kiundu giki makona covid makona cancer makahana ta mariganirwo atiri ona HIV iri okuo tondu ni yahanire ni aramatwa hana ta yanyiha ni thiete icontainitwo riu nikio kuigwa mundu ta wanjiro kiuga atiri twakiriganirwo no horo uri honate uri okuo nduthirite no ni kuri na matanya ati no urutirwo wira uthire no matanya macio makuvatara kio kinene muno na ikinya inene ni kuvatara thirikari irutire na njira nene muno ya tukora twakinyaniria makinya macio ni tugucokereria na murage wa ndegwa twinake guku kwa Inoro FM na tugutwarana nake ginya riciri hada wega tha thita cia utuku ni tavarira ya kuri undu na hi ndi haha handu-ini ha ndagitari Mugikunjo uria uthiete rutha ni kuga thiku riria athire no guo thiku ciambirie guthira amukiumia agakorwo haha ngamuthikiriria ati gwakwa nyumba riu njoke ngwire atiriri hihi wihokagira u maundu maku ma bata andu aria wendete riria turari uhoro wa ukui thiku ici ni gukite no horo uyu mweru wa kuhuthira ngari tira twaigagirira kabao haria ni urendo download kindu ndukarigwo ndirari horo wake ndirari horo wa Wigo kuga atiri ugithie mihango yaku ya nituge ni guthia kiharo kia ndege nituge ni uguthiaga wira kundu kungi tondu ni njwita rumuraga wa ndegwa ndaikaraga oro hau wabici ni umagarangaga ni ekwenda kuguthuka Wigo ni guguteithia muno tondu matereva mayo ni marore wega na ni andu akwihokeka uguo download Wigo kuma kuri Play Store kana App Store kana utumiritwa Wigo kuri 20425 onawe ukuo no shaba tugaga Wigo let's go guku ni kwa Inoro FM na mundu gwitwo Kigoci ugeithike muno na nindiramenya handu tuma nawe ni ngenire muno no ne he handu bacirie ni mwene personally ndoika bakwira muthuri tondu muthuri ndahuraga mundu muthuri ni kugaga ndukamake kwina rucio rungi waigwa riu ndethita na ndehe thinjo mundu gwitwo Kigoci wa imeri we muthuri ni ndinamenya uria hingicirwo hau no ni njugire ndahitia nguhitia ndi thiini wa roho mutungatiri njirire na nie ndahetia ndeni warona gatonye thiine waro maro marwe riu gwiciria hau niho baceirie no mashabiki othe ara tuma igongona-ini ria mundu gwitwo Muturi wa Muiru asanteni sana mumaku othe ni nyonire mundu gwitwo Jamba wa Makutano na riu ni mamwea na mundu gwitwo muthuri o witu wa guku Gikuyu gwitwo atia kai ekwenda kurai
mashabiki nä ndä monire mau maingä biå, asanteni sana nä å ndå wa gå ka. Harä kaå ndå kangä nako goka haha na nä nyendaga gå ikara tå kä ganaga nawe, kaå ndå karä a goka na karä a goka haha nä kegiä atä rä rä, ndå kae gå thä nä ka rä u å horo-inä wa kå gå ra indo. Ukigura indo ciaku ukamenyaga atiriri no hari mundu ungi guteithiriria na mundu ndirakuhe uhoro wake, ndirakuhe uhoro wa mundu ugwitwo Citizen Duka. Citizen Duka ri riu we uno ukugerera hari citizenduka.com na no download app ino kwitukira view sasa ushagure Citizen Duka utekurihio ona dururu shagura indo iria urabatara no cirihire nao Citizen Duka makurehere nginya hau murango-ini na thogora wa ciringi 200 makiri ungikorwo wi guku muci wa Nairobi. Uguo ndukaya guthinika ni mugurire wa indo. Citizen Duka yukite rikihonia kia gukwehereria minoga na guthinika ngoro na meciria. Guku ni kwa Inooro FM muciĩ wa Tuginotana. Twina muthuri ti Murage wa Ndegwa, ni muthuri ngumenya muno tutwaranite twamenyete na twamenyanite turi andu mataikitie matuko no riu tungithia andu ni meragwo mokire hindi yo ni ithio tweragwo mutikigikara thi athuri makirikuo na tukaigua turi ona hinya wa kwenda kurugama no riu ni undu oria gugikaire ithue na ithue riu ni turerwo andu ni marerwo ni hoka mundu muhei giti haria hau ni horo wa mambeja niguo kuri na ngore Ngai ni atwendete tondu turi okuo na no atuigite na agatureka tuthio na mbere na gutungata o uria twatungataga na tutungata kuni kwendu ni Ngai na ni gikiro kinene muno. Wow, he kigo gia githungu kindangaga riria gwakinya ni horo wa urigitari na ni ukitwo maundu macio tondu ni guthoma thomete no igwa kibishorerwo he mundu uretwo ndagitari akauga ni guikirio kana akeria tutanga gukirio kana ni kukirio kana ikurimira tondu ni kuria guthukirio iwe nawe tondu ni ugitonyete kirathi ukamenya maundu maya ma urigitari ri. Epidemiology ni kuga atia? Epidemiology ni kuga atiriri ni kuga rugano rwa kurora wakorwo ni horo wa murimu umite naku na uthiete atia ucio niguo githomo kiu gia kuhota kutabariria nikio kiu gitagwo epidemiology na ni horo mwega muno wa kundu wa kuhota kumenya atiriri murimu uyu ukuhitwo na njira hana atia murimu uyu nigetha tuhote kunina kana kugitira andu gakinya kuri andu aitu ri ni makinya mariku twagirirwo ni gukinya ni undu wa bata muno ucio niguo witagwo epidemiology na tariu tarugano rungu kuheaga rwa kuga nginya prevalence uri hana thini wa bururi ona kumenya ni muguthi ukaigwa ni maragwata magwa ni itura riri kuhinyiririe muno thini wa murimu uyu ukaigwa riboti ni raruta na kuma mahinda tutoire ni uigwa ukirwo Githumo ni gukwenda kurorwo ni kini maundu mariku matumaga Githumo korwo ni ratongoria hari matura maratoka ni mo matongoretie hari andu ara maragia ino cio maundu mametagwo epidemiology maguthi kurora atiriri kurora murimu uyu trend yagu uhana atia nigetha ukihote gukirigitika na njira ira yagirire ini aya riu kahinda gaka turiri na ni ukigwire twirana na Wanjiru ati turaririkana o tariki tariki 1 wa Dithemba na ni muthenya twakoretwo kuo ndwire tariki 1 wa Dithemba riu hanire thiguku no ndiri andu monaga kiriro tondu mwamenya ni kuga no riu andu monaga ni gucelebrate ni thiguku tondu andu othe ni agima mwiri mena gikeno no makadika no ni horo wa gwika mukiririkanagia riu ni andu ariku riu mari ugwati-ini riu kiria kiundi kiega Benjamin ni gukwira ati ni ngwirire murimu nduthirite uri okuo na warora riboti ni kuigwa na akorwo ati andu aria maragwatwo ni murimu uyu eru namba ni nyihite ri iri kuo na kwina guoya ati tungiaga gukinya makinya magirire ningi no iyongerereke tondu ta mugambo tojo wakuga ati andu ni mariganirwo na mationa gatakuriri ucio ni undu umwe ungituma andu mage kwimenyerera ringi matuike ni waneneha andu aria mari ugwati-ini wa kugia murimu na mbengwire wa mbere muno na nikinya rikoretwo rioreru muno no ngiririkana umenya ni kwari kindu gitagwo Beyond Zero campaign mwana uraciarwo ni mutumia wina HIV ni ari ugwati-ini muno wa kugia agega kurorwo wega agega gukinyirwo makinya mara magirire 40% ya ciana icio iria ciraciarwo ni atumia mari ni magiaga na murimu ucio na ni wona ari ndanyina ndari
ndagĩciara gwate akorwo naguo no tondũ nyina arĩ na HIV agĩciarwo process-inĩ ĩrĩa ya gũtuĩka nĩ aciarwo mwana ũcio arĩ gwati-inĩ wa kũgĩa kajezi kamakirie mũno baraza rĩrĩa arĩ minister kajezi getirwo harĩa Citizen mena baraza makĩaria akĩũrio rĩu tondũ nĩ ũkĩgimarire nĩ ũhikĩte eni rĩu ndĩ mũhiku na nĩ njĩra mũndũ wakwa tũtikũte tũkĩhũthĩra nyamũ ĩno tondũ twĩ naguo rĩu rĩ nĩ tũgathiĩ tũgaikara ũguo tũkaumĩria mbere ithatũ na rĩu aragweta kĩjezi ndĩraremwo ngĩona minister baraza rĩ mũtumia rĩ arigwo ĩkaĩ tũkire ndagaria kumũkania ndaremwo nĩ kũrĩa tumĩte so mũndũ nĩ egũciarwo naguo mundu mwana agĩciarwo nĩ agĩaga agĩciarwo na no nyende gũtheria haha tondu nĩ hihi no toge gũgĩthomithanĩria kameme-inĩ gwĩthira mwana rĩrĩa atuĩka nĩ eyũmba nda nyina ndakoragwo na mũrimũ wa mũkingo mwana agĩkũra akũrĩ nginya kahinda gake ga kuma nda nyina ndakoragwo na mũrimũ mwana agĩaga agĩciarwo kana arĩkia gũciarwo nĩrĩo agĩaga kuma kũrĩ nyina mũrimũ tondũ process njĩra ĩrĩa ya gũkorwo mwana nĩ aciarwo hau nĩho harĩ ũgwati wa thakame ya mwana na nyina gũtukana na hau nĩho angĩgĩra virus na makinya marĩa makinyĩtwo nĩ thirikari na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ makinya marongoreirie kũnyihia mwana ũcio agĩciarwo gũkorwo atĩ nĩ akũgĩa kuma kũrĩ nyina tondũ ũcio ĩyo nĩ fact nĩ ũmwe wamenyekire koguo mwana agĩciarwo nĩ nyina wĩna HIV nĩ ũmwe ũrĩ na ũgwati wa kũgĩa na nĩ kũririkana nginyagia na campaign ya Beyond Zero nĩtaugaga atumia nĩ magathĩrĩrio mũno gũciarĩra thibitarĩ nĩgetha kũgĩa na ũgitĩri tondũ kũu nĩkuo kũrĩ na matagĩtarĩ nĩguo kũrĩ andũ mathomeire ta Mũraga wa Ndegwa makũhota kũnyihia mĩeke ya mwana ũyũ kũgĩa angĩkorwo nyina nĩ arĩ rĩu ũcio nĩ ũndũ ũmwe mũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩkorwo arĩ ũgwati-inĩ kahinda-inĩ gaka ona ũrĩa kwakĩrĩ tene andũ arĩa makoragwo na andũ a gũkomania kĩmwĩrĩ aingĩ na acio marĩ ũgwati-inĩ tondũ partners aingĩ angĩkorwo ũmwe nĩ arĩ nĩ akũrehera ũyũ na arĩ na chance nene mũno ya kũgĩa na reke tuge kũrĩ andũ mahũraga biacara icio hihi marĩtwa macio magĩtamũkagwo nĩ Gen Z tũtakũhota gũtamũka mũthikĩria nĩ aramenya atĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ biacara-inĩ andũ acio marĩ biacara-inĩ ĩyo marĩ ũgwati-inĩ mũnene tondũ wa andũ arĩa maroka na hihi mwĩrĩ ũrĩa ũhanĩte nĩ ũndũ wa twĩciraga gĩthũngũ bruises nĩ ũndũ wa gũikara ũgĩtarũragwo rĩu ũrĩ na chance nene ya kũgĩa virus ici koguo nginya ũmũthĩ andũ aya nĩ marĩ na marĩ ũgwati-inĩ mũnene wa kũgwatwo nĩ mũrimũ ũyũ harĩ gĩcunjĩ kĩngĩ gĩũkĩte kĩa andũ kahinda gũtarĩ ũndũ ũcio na nĩ ũkoretwo ũkĩarĩrio mũno wa andũ aya a kũhikania hũra ũmwe andũ a hũra ũmwe wao angĩkorwo arĩ ũgwati wa kũgwatio ũcio ũngĩ ũrĩ igũrũ gũkĩra arĩa mahikanagia a kawaida andũ arĩa tuga nĩ straight rĩu andũ a hũra ũmwe nao marĩ ũgwati-inĩ wa kũgĩa na mũrimũ ũyũ angĩkorwo harĩ ũmwe wao ũrĩ na germs ici nĩ virus cia HIV andũ arĩa angĩ marĩ ũgwati-inĩ mũnene na kuma tene no marĩ nĩ arĩa mahũthagĩra mũno ndawa cia kũrebia cia gwĩtheca tondũ matindaga magĩcenjania macindano syringe gũka tondũ ũkanengera ũrĩa ũngĩ na ona matithondekaga maugaga nĩ theru kiuma harĩ we irima theru no nona nĩ gũkua virus ĩkarehe ĩkanengera ũrĩa ũngĩ rĩu koguo acio nao nginya ũmũthĩ marĩ ũgwati-inĩ ũngĩkorwo ũngĩtũma no makũgĩa na virus icio rĩu arĩa angĩ na nĩ njũĩ nĩ gũkĩ ũndũ ũcio nĩ ũkĩkĩoetwo makinya maiganĩra andũ arĩa marutaga wĩra na ũhoro wa thakame ta laboratory arĩa makũrutana thakame mangĩaga gũkinya makinya marĩa magĩrĩire marutĩtwo nĩ thirikari na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ atĩ harĩ makinya marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkinya ũkĩruta wĩra ũcio tũmetaga nĩ gũtuĩka nĩ kwĩrekereria careless rĩu tondũ maũndũ macio andũ nĩ makĩohire nĩ magĩthomire nao mangĩkorwo mahana ũguo no magĩe na mũrimũ tondũ rĩrĩ
virus ziri thakame-inĩ cia andũ na nĩcio mũrakĩnyitana nacio nĩcio mũraruta ũngĩkorwo ũtegitĩire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no ũgĩe no rĩu kũu ona ũngĩrora statistics ikĩonania nĩ kwanyihire mũno tondũ andũ nĩ makĩohire na nĩ mamenyire ũrĩa makũhota kũhanda thakame icio koguo ĩgoka ĩkahana tarĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa ĩhanĩte ta ĩngĩhuka ya gũkĩgwatania no tũtikariganĩrwo angĩkorwo hatirĩ na ũgitĩri mũiganu ĩyo nayo no njĩra nĩ ngũririkana ũhoro ũcio wa kuga ũhoro wa mwana mũndũ no aciare mwana na ndakagĩe mũrimũ tondũ auga enda nde mũrimũ hĩndĩ ĩyo agĩirwo etumĩrĩra nda nde mũrimũ oka kũgĩra haha ehe mũtumia twatungatire nake mahinda macio na nĩ njũĩ arĩ o kuo na akĩheo ciana mũno na itirĩ ũgwĩtwo Assumpta nĩngũmũririkana ũguo na hĩndĩ ĩyo aheanaga rũgano rwake hĩndĩ ĩyo augĩte tondũ gwakĩrĩ kĩndĩ ĩyo kĩtiribũ kĩa guoya aheanaga rũgano rwake akerwo atĩ nĩ athaithĩtwo nginya nĩ marĩgĩtarĩ na andũ a kũmũtara makamwĩra nĩ ũgwati tondũ na immunity yaku ĩkĩrĩ o thĩ no nĩ agĩire ciana iria cokagĩria ngatho ũmũthĩ ngũcia nĩ andũ anene nĩ andũ agima rĩu reke njoka hau gũtarĩria ũrĩa hathiaga ũguo igua ndakora nĩguo kũrĩ ũhoro wa ma no ngĩrora rũgano ta rũu rwa mũtumia ũcio wa Assumpta no rũgũthomithie mũno ũguo nĩ kuga atĩa wa mbere harĩ ũndũ warigithagia andũ mũno tondũ ciana ngwĩrire mwana agĩciarwo nĩ mũtumia wĩna HIV chances ya kũgĩa nĩ 40%. Koguo ndĩrakwĩra hena gĩcunjĩ kĩnene mũno gĩa 60% atangĩgĩa. Mũtumia ũmwe arĩ na HIV agĩtukania kũgĩa ciana 6. Ciana 10 reke tuge ciana 10. Ciana iria angĩgwatia kũringana na statistics nĩ ciana 4. Nĩ ciana 4. Koguo ciana 6 nĩ igũkorwo itarĩ. Twambe tũiguithanĩrie hau. No kũringana na ithimi cia gũthima thakame iria tũkorwo nacio na nĩ tũkwaria ũhoro wacio nĩgetha tũmenye ũhoro wa ithimi gĩthimi kĩmwe nĩ gĩa gũthima thigari cia mwĩrĩ mwana wothe waciarwo nĩ mũtumia wĩna HIV nĩcio njigua igĩtwo nĩ andũ acio antibodies angĩthimwo antibodies cia HIV gũtirĩ mwana ũtarĩ na rĩu hau nĩho andũ marigicagĩrwo nĩ kuga atĩa tondũ ithimi iria ciarĩ kuo hĩndĩ ya mbere rĩrĩa andũ matamenyete mũno nĩcio cia antibodies koguo mwana thimwo watuĩkaga nĩ arĩ tondũ na antibody njokio harĩa ngwĩrire mwana rĩrĩa arĩ nda ya nyina ti virus aheagwo nĩ nyina nyina nĩ mũmũgitĩri tondũ arĩa gĩkũreke tuge ũguo no thigari iria cia kũhũrana na virus tondũ nyina enacio nĩ aheaga mwana nĩgetha mwana ekinge koguo mwana agĩciarwo agĩthimwo akoragwo na thigari cia virus na tondũ gĩthimi gĩathimaga thigari mwana wothe wathimwo ona kagĩa na thigari icio tũkamenaguo na gũkagĩa na confusion tondũ ona thutha wa kahinda mwana ũcio angĩkorwo ndakũgĩa kuma kũrĩ nyina tondũ kuma gũciarwo ningĩ harĩ na period ĩyo ya gũkorwo nĩ arongithio kahinda kau ka mĩeri 6 nĩ kahiũ mũno kau tondũ kau nĩho mwana agĩagĩra mũno angĩkorwo nĩ araciarĩtwo atarĩ no aheo nĩ nyina ningĩ hau kahinda-inĩ kau mwana angĩahĩtũkirie macoka magatuĩka atĩ nĩ matuĩka negative tondũ ndanagĩa na virus na thigari nĩ ciathirire agĩthimwo rĩngĩ agatuĩka nĩ negative no nĩ ndagĩte kuma arĩ o nda nyina ndagĩte tarĩke ndagũkĩrwo tondũ nĩ njona mũthikĩrĩria wakwa nĩ areyũria rĩ thigari ici rĩ cikoragwo cia kũrigĩrĩria kũrũa na virus ĩno na nĩ irũaga na virus kĩndũ kĩrĩa virus ĩkaga nĩ gwĩka atĩa nĩ gũcitoria tondũ virus rĩ nĩ ĩhithaga na ĩhithaga tũciĩta ta chembe cells cia thakame ingagĩra thĩinĩ nayo nĩyo thakame yaku rĩu ona yagĩkorwo yaingĩra cells thĩinĩ wayo rĩ thigari ici tingĩingĩra thĩinĩ wa cells gũthiĩ kũhũra thigari gũthiĩ kũhũra virus rĩu koguo virus ĩikaraga kũu tondũ nĩ yagitĩrwo nĩ cells yaku nayo cells ĩno yaku nĩyo yambĩrĩria gũtuĩka ya gũthondeka virus ingĩ koguo nĩyo ĩratũmĩrwo gũthondeka rĩu virus ingĩ koguo na thigari ona angĩkorwo irathiũrũrũka na thakame rĩ ĩrĩa nĩ ĩhithire na iria ngĩhitha na iria ingĩciehitha nĩkĩo tathiraga nĩ rahũthĩra mwĩrĩ ũcio waku nĩ ũrahũthĩra mwĩrĩ ũcio waku rĩu thĩinĩ wa ũrigitani ona ũndũ ũrĩa mũnene wĩkĩte nĩ kũnyihia nĩ ũnyihie
virus itagwo viral load umenyihie thi yuke thi piu nigetha nginya iri ngikuhitha ru hakirio nacio hakiri no kirona cells iri kuhitha kundu gikihota gugiciuraga ndigako itigarite kindu kinini riu dawa ucio niguo wira uria munene irutaga thini wa kuhurana na HIV riu ri thigari ni ndakwira wira wacio ni kuhurana na ni ihuranaga ni irutaga wira munene na nikio mundu waru ahinyiririkaga ni barere ri mwiri wake eni. Wow, guku ni kwa Inoro FM mucie wotugino tana twina muthuriti Murage wa Ndegwa na nishia wakinya thaa cigana thaa 5 cia utuko twatigaria o ndagika nini muno ta ndagika 60 tukorwo na ithuĩ tukiinuka o guku kwa Inoro FM mucie wotugino tana jitagwo Benjamin Wangari. Tumana biripo kuria atuinera rwimbo ruru ndauga ndiririkanie thengio muno mwirori wako muthai asante sana urajira ni urathoma kaundu nicio turaria muthenya wa muthi
ritwa rĩa kuriki etekera njoke wetwo muhotani jehereria thoni na ninge ohumberiri mutungatiri Philip Kimani itheka muno ona Phyllis Mbuthia tuma na no guthaka romwe rwa Phyllis Mbuthia na ndiririkana tha ainire ruriku riu kigo ciako no aririkana ainire ruriku njire nigetha thake riu ndathaka riu tondu ni ruo ruinirwo ni Philip Kimani ndaigua wega Kimiti wa Muriu asanti sana weka Mwangi Gatundu North asanti sana ona mwalimu Jagoni ageithikire oro hau thegio muno ona Dr. Hook ni Dr. Hook goriganagirwo wa kuria mwana wa Gikuyu Dr. Hook na ni arite indo ciake wega mena kigoci ri matithakaga na indo tondu kuria iguru tutikaria oh yes thank you muno Reverend Kamau Reverend Moses Kariuki asante sana onake tuma nake uri o mwana wa Thika asante sana tuma nake hau na mundu gwitwo uyu muthuri munata wakwa ukoragwo haria Mountain View aranjira ari ndumbo-ini kana tiguo wanjira ndumbo-ini wanjira ni kwega muno andu acio maikaraga hau ona we Adimiro no ndagikuona King'ori Adimiro King'ori thengio muno umuthi turaria ndeto icio ciegemaine na uhoro wa HIV and AIDS na turacimurika ni tondu ni wega kuikaraga tukiaragia muthuri munata wako gwitwo Martin Benson kuria ndumbo-ini rauga ni arathikiriria tabarira na Inoro ni mugenagia moto ni mutwendete na nitucokagia ngatho na tukenyihia muno na tugakenio ni uhoro ucio tutiwoya goro ugo no huthu muciĩ watu ginotana nituiguaga wega ni undu wa uhoro ucio tukaigua na tugakena muno thengio muno murage wa Ndegwa ni watariria wega ndeto igie uhoro wa mwana guciarwo na ndage kugwetera ndonire kairitu gaciarirwo naguo nigambite kugieka na ni kega na riu ona kwanja ndui ndawa icio cianyuagwo ikihithagwo ugacoka ukona mundu ni athithitie githithi to ndarerwo no ni arakorwo na gukura atiri ni ndicionete ni ndu ici ni nduranyua ni nduranyua no riu nyonaga guku gwa TikTok magicinyua makiuga ni njega uguo kindu kiria twahotire kweheria na njira nene ni stigma reke gwire Wangaru gwa ni horo wa ma thini ndura wanenehagia muno mahinda macio ukugwetaga twautaga wera uyu murimu ugatuka nginya ona ni uratuka ndurare makuri andu ni ugwa gweta stigma tondu andu ni ma ukuite na makau ugwatithania na maundu moru handu honyitwo ni murimu ta mirimu iri ingi ukerwo uyu ni mumaraya uyu ni mundu uyu kuria girite murimu uyu ndagirire kwanugo ukerwo maundu moru nginya ukahana we nduri mundu wa gwikara society undu ucio ni wari muru muno na ndiguo nginya watomaga andu banyue ndawa na kuhitha tondu ri ni ukirirwo ukinyue nigetha ukihona na ndurenda kukimenyeka no thini wa muthondekanire wa murimu wa HIV undu mwe wariho component imwe ya bata muno ikoragwo iri ya kunina stigma na nikio yukanaga no horo gwitwo counseling tondu counseling kana ko mataro maogima wa mwiri ni kindu kiri kabata muno thini wa guthondekana murimu-ini uyu tondu niguo utumaga wa mbere kwitikira wa keri ona andu gwitikira andu ari angi na nginyagia ona guka kunywa ndawa ta icio ukona mundu ni agia na utheri wa kunywa utari na guoya ringi na reke ngwira Wangaru ndawa ici guoya kunywa wihithite ni gitumi kimwe kinene muno gia gutuma ndawa ici indigakorwo ikiruta wira uria ciagirire tondu ndawa ici riria iranyuo tucietaga ARVs kana antiretroviral drugs ndawa ino iri mawatho ma kurumirira ndikuririkana ona igiuka guku bururi-ini na njarie wega njuge Father D'Agostino ucio ngugwetete kabere ari muhari-ini wa mbere wa kururira ndawa ici ciuke Africa na thi cia ruraya ni ciaugaga atiri
andå aya Afrika matingĩhota kũnyua ndawa ici tondũ irĩ mawatho. Wa mbere mathaa ndũngĩhĩtũkia mathaa marĩa wagĩrĩirwo kũnyua ũnyue. Wa kerĩ ndũngĩaga kũnyua dose na no mũhaka ũnyue rĩrĩa ĩkinyanĩirie na nĩ ũkũbatara nginya na mũndũ wa gũkũririkana. Nĩ mauga atĩ tũtikũhota tondũ ithuĩ ũnyuaga werwo ndawa na maita matatu ũnyuaga ĩmwe kĩroko ũkanyua thaa thita ũkanyua thaa 10. Rĩu makauga hapana mathaa maya nĩ very strict ũrĩa magĩrĩirwo kũnyua ndawa-inĩ ici. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aranyua na kwĩhitha na stigma ũhoro wa kũrũmĩrĩra mathaa maya nĩ ũkoragwo rĩ ũhoro mũritũ harĩ andũ. Koguo nĩ ũgiragia ũkinyanĩria mwega ũrĩa wagĩrĩire. No kahinda-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ andũ nĩ kwarĩtio mũno na cancer ĩno nĩ yũkĩte mũno. Andũ nĩ metĩkĩrire nĩ kũrĩ ndawa nĩ kũrĩ HIV na ũngĩnyua ndawa na wĩke ũrĩa kwagĩrĩire andũ nĩ makoragwo marĩ agima mwĩrĩ na ũgathiĩ na mbere na gũtũũra na maica maku. Niĩ nĩ nyonete ciana cikĩreretwo kuma irĩ ciana na nĩ irĩ na nĩnyuĩte ndawa na ikagimara na rĩu nĩ andũ marĩ mawĩra-inĩ andũ anene mawakiri arimũ socio andũ mararuta mawĩra manene. Ĩĩ nĩ ũndũ rĩ mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩ marũmĩrĩire na ĩgĩkinyanĩra. Koguo rĩu tondũ generation ĩyo nĩwe ĩroka nĩwe ĩrĩ TikTok-inĩ rĩu nĩ hotete gũkorwo ĩrĩ na wĩtĩkĩri gũkĩra acio marĩ ho hĩndĩ ĩyo mũrimũ ũcio watuĩkaga nĩ watangathwo nĩ wakinya. Na nĩ ũndũ mũnene mũno wa gũkorwo wa kũhũrana na njĩra ya gũthondeka mũrimũ ũyũ tondũ kweheria stigma nĩkĩo kĩndũ kĩmwe. Tondũ nĩ twakiona maũndũ marĩa mangĩtũma mũndũ akorwo akĩgĩa marĩkuo mangĩ ona ta mwana gũgĩciarwo naguo kũgĩa hĩndĩ ĩyo araciarwo. Rĩu ũngĩcoka akĩnyitithio stigma cio maramarithio ndũkĩona ti ũndũ ũkĩagĩrĩire. Rĩu maũndũ macio makĩrĩ kuo ũguo Wangari. Na hĩndĩ ĩno tũraria ũhoro ũcio wa stigma rĩ nĩ kwagĩire na kĩũndũ kĩngĩ na ngũroraga haha tondũ naguo mũtandao nĩ wagĩũkire hĩndĩ ĩyo twarĩ kuo mũtandao ndwarĩ kuo. Ndarora he professor wĩho wetagwo Elizabeth Ngugi na ngwĩciria kuire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na COVID. Professor Elizabeth Ngugi arĩ wa kũrĩa Nairobi University arĩ mũrutani kũu. Nĩ ekaga ũtuĩria mũno kũrĩa Majengo tondũ nĩ gwatuĩkaga kũrĩ na andũ kũu mararuta wĩra ũyũ wa kwendia njaga. Nĩ ngwaria ta irũngũ makungu wa kwendia njaga na matia ũgĩaga. Rĩu nĩ ekaga ũtuĩria ũcio hau tiho ngĩrĩ no nĩ harĩ na andũ twanaigua atĩ discordant couple. Rĩu andũ makanjia gũcuka akorwo nĩ mũtumia wĩ naguo rĩ gũgatuĩka atĩrĩrĩ nĩ amũteire mũthuri nĩkĩo akorwo nĩ mũthuri gwatirĩrĩ nĩ atiganire nake. Discordant couple ũngĩtũtarĩria atĩa tũtaũkĩrwo ũguo? Nĩ ngũgũtarĩria Benjamin Wangari discordant couple nĩ kuga nĩgetha mũthikĩria witũ angĩhote onake kũgunĩka na kũmenya nĩ kuga atĩa. Nĩ ngũririkana professor ũcio mũno na nĩ arĩ na ngumo nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩrĩ areka research na andũ arĩa metagwo commercial sex workers nĩ ũndũ wa kũmenya atĩrĩ nĩ kũrĩ matũrĩte biacara-inĩ ĩno na mathimwo rĩ matirĩ. Rĩu rĩ ũhoro wa discordant couple wĩkuo na nĩ ta kuga atĩrĩ nĩ andũ erĩ maikaranagia ta mũthuri na mũtumia no ũmwe nĩ arĩ na ũrĩa ũngĩ ndarĩ. Na professor research ĩyo yake ndingĩkora nĩ ngũririkana kana report yake ĩrĩa yagĩthomirwo no nĩ kũrĩ na maũndũ maiganaine maigana ũna maumĩte mateithĩrĩirie thĩinĩ wa gũthondekana. No ũndũ ũrĩa mũnene wĩkĩrĩirwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ti kuga atĩ andũ mwĩgitĩrei handũ ha gũthiĩ kuga nĩ tũgũikaranga tũgĩa discordant couple tondũ hatirĩ mũndũ wĩna ũma atĩ nĩ ũgũtuĩka discordant no ũgĩe. No nĩ kĩĩ kĩu kĩhanĩkaga nĩgetha gwatuĩka kũrĩ mũndũ ũragĩa na ataragĩa. Maita maingĩ thĩinĩ wa discordant couples arũme nĩo makoragwo marĩ na chances nini cia kũgwata kuma kũrĩ mũtumia. Ningĩ nĩ kũĩkaine thĩinĩ wa mĩthondekanĩre rĩrĩa virus yanyiha mwĩrĩ mũndũ hihi aranyua ndawa ĩgakorwo viral loads nĩ gũgĩte level yayo ĩ thakame-inĩ nĩ nini mũthuri ũcio no apone gũkorwo atanyitĩte virus. Koguo ũcio nĩ ũthuthuria wa ma wonekete wĩho no ti ũndũ wa kũgathĩrĩria mũndũ atĩ ũgĩkoragwo atĩ rĩu nĩguo gũgũthiĩ tondũ chances ya kũgĩa ĩrĩ oho no ũgĩe ũngĩkĩrekereria. Rĩu research ya professor ũcio ndigwĩciria nĩ yakiumire ĩtũtarĩrie no nĩ aumire na maũndũ ta macio na makamenya kana magateithĩrĩria mũno thĩinĩ wa kũrigitana
turi mithondekanire-inĩ ĩyo rĩ nĩ harĩ ndawa na no uga nĩkĩo thũngũ ciugaga hitotota kũremwo nĩ gũcirũmĩrĩra nĩ harĩ ndawa iheagwo mũndũ rĩrĩa arambĩrĩria ũgathiĩ ũkĩnyihagĩrio kana ũkĩongagĩrĩrwo rĩrĩa mũndũ amenyeka rĩ enaguo rĩ aheagwo ndawa atĩa? Nĩ wega mũno muthikiriria na Benjamin njitekiria undu mutaririe horo wa ndawa icio thiaga na nigetha ucoka hara rugano-ini haria twaraga ati andu ano maremwo ni kunywa ndawa ici na wona ni ata guthiaga hindi ya gwakinya level yo thiini wo guthondekana thiini wa murimu wa HIV na ministry itu yogi ba mwiri makinya maria ikinyite wa mbere ni guthondeka uyu murwaru riu ni kinya rimwe na hari kinya ringi muno ria bata ria kugitira uri utari murwaru ndakarware maundu macio no makamatwarane mari meri na iri mitaratara mwanya mwanya ikoragwo ikiritwo ya kurumirira nigetha uri agitirwo uri utari no uyu nake uriri athondekwo wa mbere utanakinya ni gutukania kunywa ndawa thirikari uria irathondekanaga ikirite mutaratara uriku aria makuririkana na nikuo tuna program nyingi nginya na terera hingiro ya USAID na gwakena githomo kingi andu kunyitirira horo wa guthondeka horo wa HIV ni hari na mutaratara strategy yetagwo strategy 95 ni takuga atia tondu hihi no komuthikiriria amwe anamigua no ngidareigua rita da beka no ngakaigua na ndamenye ni gukiuga atia 95 kwari atiriri thirikari ya Kenya thini wa ministry wa ugima wa mwiri ikirire ati muikari wothe mundu wothe mu Kenya 95% ya population yothe yabe ithie counseling gukora ati guti mundu utariirio na akahe uhoro wa mukingo na agataririo wega wa guthima ati population yothe ya Kenya haria yakinya 95% ungikira gacunjĩ karaga atigara ri ni kanini muno na ni rutevera munene nginyagia ono memerekia to wanyu na TV na programs ingi cia guthi nginya icagi-ini nigetha gutigirira o mundu wothe mu Kenya at least more than 95% ni akorwo kikinyirwo ni ndumiririo ya kumenya virus ino ni kuga atia ni ataikaga na akorwo akirwo wendi wa guthima hari andu acio 95% acio othe makinyirwo ni report iyo gicunjĩ kiu kiagayo na kiu 95% yakio ikorwo ni ahota kuona githimi ni mathima ni mamenya status yao ehana ati ya HIV nona no twathi tuongerereire riu tugithio mbere ni muma haria cancer ni muka haria riu cancer gicunjĩ kiu anao ni mathimo ni gicunjĩ kinene ya korora ati andu acio othe makoma makimenya status yao koguo aria magukorwo matigarite ni andu anini muno matoi nigetha ona mahota gukinyiria na ni undu mwe wa kunina stigma na kurekona aria angi ona mende guthimwo riu thirikari ingiachieve uguo nayo acio nao ni mathimwo aria magia aria matuika ni magia hari aria mathimwo ito kuri negative na positive gicunjĩ kiu kiagia at least 95% nao mambĩrĩrie ndawa makoma kĩheo ndawa nacio ndawa ici ikoragwo atĩ chemist tikwenda tũngĩthiĩ atĩ ũguo ati nengera icio na nĩ ikoragwo control mũno nĩ thirikari ũrĩa mathiaga gwĩtia P2 Monday na Tuesday citiheanaga ũguo no iri kuo na store-inĩ cia thirikari na nĩ tũrĩ na mwĩhoko ministry tu ya ũgima wa mwĩrĩ no ĩgũthiĩ na kũrora njĩra cia gũkorwo atĩ ndawa icio ciĩkuo nĩ hararĩ na karũhuho kandũ gwĩtigĩra ni kuma programs ya USAID pefa ne hera tukuruta ndawa ici ko cikuma ko na andu makagĩa guoya ona aria mari urigitani-ini na aria mararigitwo ona tukamona makiumira fara makiwa mathigi ukiwa ni tukunegana ndawa ici ciaga no tuna mwihoko ndawa icio ni kuoneka tondu urigitani ucio gicunjĩ kĩu wĩigua ndagweta kĩa 95% kahende ingiaga ni twacoka makinya magithutha maingĩ mũno gũkĩra ũrĩa tuhotete gũkinya makinya mbere na wona watuĩka ni ũgũthiĩ harĩ kliniki iria cikoragwo thibitarĩ na wathi kuri thibitarĩ iria kwenda thibitarĩ cia thirikari iria tuciĩtaga CCC comprehensive care clinics comprehensive ni kuwa ni uri wothe urarora maundu mothe thĩinĩ wa comprehensive care clinic wathiĩ ndagĩtarĩ aguthima na nĩ kwenda kwambĩrĩria gũkua ndawa ũritũ wa mwĩrĩ nĩ kĩndũ kĩmwe gĩkĩrĩ bata mũno no mũhaka ũrorwo ũhoro wa ũritũ wa mwĩrĩ gũthima na ithimi iria ingĩ ndagĩtarĩ agĩthimanaga cia kawaida no mũhaka ũgĩthimwo ciothe wona wakinya nĩ kuambĩrĩrio ndawa icio irĩ line gũciĩta irĩ ta mistari maita matatũ harĩ first line
ira ndagitari agukuhe ya gukwambiriria no nywe na andu ni mathiega na ungituika no wagea na kindu ta adherence kana kurumirira mutaratara wa kunywa dawa icio wega no corona dawa icio na irute wira mwega muno thini wa mwiri waku na ikanyihia virus thakame-inĩ yaku ĩgathiĩ thĩ nginya ũgatuĩka mũndũ mũgima health wise ũkona kawe mũgima mwĩrĩ ona ndũrarwara na ũgathiĩ na mbere na maũndũ maku ona gũtirĩ mũndũ ũngĩkuruhania na ũhoro wa mũrimũ ta wa HIV no hĩndĩ ĩrĩa wagĩthiĩ watuĩka ici nĩ ciatiga kũruta wĩra nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte hihi dose ĩrĩa wahetwo nĩ kĩnyihĩte ti kaingĩ ndagĩtarĩ atagĩkorwo atakũhe dose ĩtakinyanĩire tondũ nĩ ithĩ mũtaratara wa gũthimwo ũrĩa ndagĩtarĩ arũmagĩrĩra nĩgetha atigĩrĩre nĩkĩo igua itiheanagĩrwo kũrĩa chemist-inĩ ũguo nĩ ũtonye thibitarĩ kana we mwenyewe nĩ ũndũ wa stigma kana mĩikarĩre ya mũciĩ ũrĩa ihana nĩ harĩ bata mũno kũroragia mĩikarĩre ya mũciĩ ũkona ndũnahota kũrũmĩrĩria kunyua ndawa icio ũrĩa ciagĩrĩire koguo nĩ ũragĩire na matithio haha na haha dose ĩkaga gũkinyanĩra mwĩrĩ koguo ndawa icio ikambĩrĩria gũtiga gũgũteithia ũkambĩrĩria kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo resistance kana virus ikambĩrĩria gũtuĩka nĩ yambĩrĩria kwĩ resist ndawa-inĩ ici nĩ ũgũthiĩ second line ndagĩtarĩ na gũcenjia na wauma second line ũmũthĩ ũyũ ũrĩa njũĩ nginya Kenya tũrĩ nginya third line na third line ona ndĩratũmĩka mũno gũkũ Kenya nĩ up to second line tondũ kũngĩkinya hau na mũndũ atukaniagia na resistance nĩ ũhoro mũru harĩ ndagĩtarĩ tondũ ndagĩtarĩ akoragwo na ndagĩtarĩ nĩ sentence waheo tondũ ndũrĩ na ndawa ingĩ na mwĩrĩ ũcio ũgĩcoka na thutha kuma hĩndĩ ũranyua ndawa no ũrikĩre na ihenya gũkĩra ũrĩa wakĩrĩ rĩu nĩ ũndũ ũrĩ bata mũno kũrũmĩrĩra kuona atĩ resistance ĩyo ndĩnagia na angĩkorwo tũgũthiĩ nginya third line tondũ kwĩna tũrĩ nginya third line na Benjamin ngũkwĩra thĩinĩ wa inventions iria iroka na gĩthomo kĩrĩa kĩroka nĩ harĩ cindano ĩratuĩkire nĩ kuoneka ũgũkorwo ũgĩtũmĩka kuma next year nĩho ngũkaga atĩrĩrĩ rĩu mũndũ ndĩraigua aramundwo ĩgathiĩ mĩeri 6 ndĩambĩrĩirie kũmundanwo gũkũ nginyagia next year January nĩ gũkinya na nĩ tũmĩetereire tondũ nĩ gũkorwo ĩna breakthrough nene mũno tondũ handũ haku mũndũ kũnyua ndawa o mũthenya ũgathecwo ũrathecwo maita merĩ thĩinĩ wa mwaka rĩu angĩkorwo agĩthecwo January ndũgathecwo rĩngĩ June ũgakĩrĩkia nginya January ĩrĩa ĩngĩ no ũhoro ũcio nĩ ũkorwo mwega nĩ ũndũ nĩ ũgũkorwo wahota no ũguo ndĩratarĩria wa adherence tondũ ũngĩkorwo maita macio merĩ nĩ ũgũthecwo ũrĩa kwagĩrĩire rĩu mwĩrĩ waku wĩna ndawa throughout koguo ũhoro wa resistance no tũhota kũhũrana naguo mũno na no tũnyihie gĩcunjĩ kĩu virus ĩyo thakame-inĩ mũno nginya yũre ĩkorwo nĩ kũninwo no ũrĩa thirikari ĩtanyĩte atĩ no ĩkirie virus ĩno tũgĩkinya 2030 tũkorwo hihi kĩoneki kĩu no gĩkinyanĩre 2030 nĩ kĩoneki gĩa tene kana nĩ kĩa rĩu nĩ kĩa tene kĩu gĩathondekirwo tene by 2030 tũkorwo tũninĩte ũhoro ũyũ ũkorwo ũtarĩ kuo rĩu thĩinĩ wa mũthondekanĩre macio maũndũ marĩa marĩ ho icunjĩ icio ndagũtarĩria cia 95 ũngĩrora nĩ iranyita nginya mũndũ ũrĩa ũtarĩ nĩgetha ũgakorwo nĩ wamenya na ũkahota kwĩrwo ũrĩa ũkwĩgita nĩgetha weherere ndũkagĩe virus nake ũrĩa ũrĩ nayo aheo ndawa nĩgetha virus ĩyo ĩnyihe ũrĩa ĩranyiha thakame-inĩ yake ciĩtaga undetectable levels ĩrĩa ĩrĩ atĩ ndĩratuĩka detected nĩguo atarĩ na chance cia kũgwatia andũ na ũcio nĩ ũndũ wa bata thĩinĩ wa mũthondekanĩre-inĩ gũkũ nĩ kwa Inooro FM twĩna mũthuri ũgwĩtwo Mũrage wa Ndegwa nowe tũraragia nake haha tũrateretanga ndeto ciĩgiĩ mũrimũ wa HIV viral load nĩ yatuĩka atĩ yanyiha mũno rĩu we wĩ mwega mwĩrĩ waku wĩna hinya amu rĩu nĩ kuga virus yo nyene nĩ ndorie mwĩrĩ wĩna hinya thigari iria tũkwĩragwo ũhoro wacio kũrũa rĩu nĩ itotete kũrũa tondũ nĩ ithondeketwo na ikagĩa hinya harĩ ndawa ĩngĩ nayo njiguaga makĩria andũ mũndũ agĩkorwo nĩ aranyitirwo kĩa hinya athiĩ thibitarĩ ambaga kũheo wakamũira irathimo nĩgetha kũrigĩrĩria ndawa ĩyo nayo wayo atĩa haya nĩ wega mũno na ndawa ĩyo nayo nĩ njega na ĩrĩ o mũthondekanĩre mwena wa kũgitĩra ũrĩa ũtarĩ mũrwaru nĩ wega kũmĩtarĩria ĩrĩ gĩcunjĩ kĩayo mwanya ĩtagwo PrEP nĩ ũkũheo nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra kaingĩ nĩ tondũ nĩ wagĩa na incident ya kũ-expose atĩ no ũkorwo ũkĩgĩa na HIV na ndũĩ na nĩ wagweta wega ta kũnyitwo kĩa hinya kũrĩ ũngĩona thibitarĩ akauga nĩ cindano uma na mũrwaru nĩ yatheca ndũnamenya kana nĩ wakĩgĩa kana o ikĩro mũndũ agerera akauga atĩ haha gĩkĩro kĩrĩa ndagerera rĩ nĩ ndona ta ingĩtuĩka expose na ndikũmenyaga wa mbere nĩ kwĩragwo nĩ harĩ na bata kwambĩrĩria ndawa ĩyo
mbere ya mathaa 72 mathirite ukorwo miambiririe kuma hindi ria wamenya no atuka exposed na indo ndeto cio na gicunjĩ kĩa mbere kĩrĩa gĩkwendekana thĩinĩ wa mũthondekera-inĩ ũcio nĩ wambe ũthiĩ wĩkwo counseling no mũhaka wone ndagĩtarĩ na mwarie ũhoro wa incident na ũcoke mwarie ũhoro wa HIV na wone nĩ atĩa ũngĩkorwo ũrĩ nayo kana ndũrĩ nĩ atĩa kũkuhana o makinya marĩa makinyaga ma counseling wona wakinya hau nĩ harĩ bata gũthima mbere tondũ mũrigitani hĩndĩ ciothe nĩambaga kwĩra no mũhaka tũthime mbere ya wambĩrĩirie ndawa nĩgetha ndũgagĩkorwo ũkiuma naguo na ndũgũkĩmenyaga wauga no atuĩka exposed no ũkiuma mwĩrĩ nĩgetha ambe ascertain nduma na ndũrĩ tondũ ndũkĩonekaga oro hĩndĩ ĩyo wakorwo nĩ negative rĩu ũkambĩrĩrio PrEP na PrEP no ndawa o icio cia ARVs harĩ ũrĩa ndagĩtarĩ agũgũthimirwo kũheo kũringana na mwĩrĩ waku ũrĩa ũhana na ũritũ waku ũrĩa ũhana akwĩre ũnyue ndawa ĩyo thikũ iria gũkũhe ti thĩ wa mweri nĩ mweri na ndagĩtarĩ agĩkwagĩza ũrĩa ũkĩnyua ũnyue ũrĩkie ũcoke kahinda karĩa gũkwĩra ũthimwo nĩgetha angĩkorwo kũrĩ virus ĩgĩtũkĩte exposed thĩinĩ waku ndawa ici cingĩre mwĩrĩ na tondũ ndũ-formed antibodies ndawa ici nĩcio ikũhũra virus. Wow, nĩ tũgũcokereria ona twacokereria nĩ tũkũrora ningĩ ũhoro wa counseling bata na kana no tũkoragwo na mathĩna marĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo twathomithagia kana no magĩtũraga ndikoretwo field-inĩ ya gũthomithia nĩkĩo ndĩ na mũthuri ũgwĩtwo Mũrage wa Ndegwa nĩgetha atũtarĩrie nĩ atĩa mũrũri wa Komotha-inĩ ndona nĩ ũranjĩra atĩ ona PM Squared auma kuo na Ngai nĩ amũhete hinya ndakũraga mũtumia ũcio arĩ ona riri wake na mũgambo. Thengi mũno PM nĩ ũndũ rĩrĩa twĩ na magongona nĩ ũkaga ndũrĩ watũtiganĩria. Asante sana. Rwĩmbo rũu nĩruo Phyllis Buthia ainire gũkũ nĩ kwa Inooro FM cio watu winotana na nĩ thaa cigana nĩ thaa 5:26 nĩ tũracokereria na Mũrage wa Ndegwa. Njũkĩte gwaku ndĩna ngatho ndonyeire hingo
riu ni kwerekereria ukaruigwa wega tene taugaga ũguo tondũ tũtironeka ũgagĩciria atĩ nĩ atĩa kaĩ gwathiĩ atĩa ũkauga atĩ ũinĩte tondũ tũtionekaga rĩu watuona harĩa kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa YouTube mũthuri gwĩtwo Mũrage wa Ndegwa nĩ tũronekana YouTube na tũkonekana Facebook live ona gwa TikTok nĩ ũgũtuona kuo rĩu ngwĩre kaũndũ kega goka haha na kaũndũ karĩa goka kega nĩ nyenda gũkorwo ngĩkwĩra ũrĩa gaikaire tũraria ũhoro wa View Travel nĩ kuga atĩ uchere na View Travel ũngĩenda gũthiĩ kũndũ kwĩrorera kuona nĩ atĩa gũikaire igucĩrĩrio gathabarĩ tarĩu no wende gũthiĩ na ũrenda gwĩkua ngari nĩyo twĩtaga self drive na no wende gũthiĩ kũrĩa beach holiday nĩ hũgũrũrũ kũrĩa beach holiday ti hũgũrũrũ-inĩ cia iria na safari adventure View Travel nĩ gũgũtwara oro kũu na tukĩaria ũhoro wa self drive package ira ũraria ũhoro wa kuma ciringi 1,900 beach getaways nĩ kuma 23,200 nayo safaris nĩ kuma 22,000 na 700 getaway nĩ ndakuona 23,200 per person sharing nĩ ndĩrateithio nĩ mwarimu Mwangi wa Kĩbico wanjĩra per person sharing nĩ andũ arĩa marashare nĩgetha ũkenerere ũhoro wa kũrĩa kwa nyamũ na vibrant city vibes na riũa rĩkĩrura wega kaũndũ gũtũroririkanaga tarĩu ũtukũ mũthĩ thaa 2:30 andũ matiuma bara nowe ũtanoima kuo ona mwĩrĩru wa moko mũthaindi kana nĩauma kuo ona Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgu nĩoĩ nĩguo gwa kuma mweri nĩ woneka wĩ mũtune na ũkoneka rĩngĩ twendia gathate 2028 kana 2030 reke ngwĩre maũndũ marĩa mahanĩkaga ma thĩ ĩno waga kuoya mweke nĩ gũtĩra aya cera na View Travel ĩgũteithĩrĩria no ũhũre thimũ nĩ kũhĩtũkĩra ũhũre thimũ kana WhatsApp nayo namba ya maũndũ macio ma kũhũra kana WhatsApp nĩ 0703254254 only with View Travel, your trusted travel partner. Ucio ndia kuigira hau ndukireke nyambe ngwire ningi horo wa Citizen Duka eherera kigio na minoga ya gutinda ukuite mirigo meige na miritu kiuma gwika shopping yaku oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ushagure Citizen Duka utekurihio ona dururu shagura indo iria urabatara na ushirihire na Citizen Duka makurehere ginyagia hau murango-ini na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo uri matura-ini ma Nyairobi riu we ugukorwo wi mundu mwega tondu muci uyu wotugi no tana reke ngwire ukoragwo hano muci wotugi no tana ningucoka riu ninge njoe kaundu kangi haha nako karia nguoya tondu nyendaga tugaikara tukigayanaga nawe tondu we nawe ukoragwo wi mundu uria njugaga wi wa bata muno muturire-ini uyu waitu na Inoro we wi wa bata muno nikio ndu wothe ungikika no nginyagia ndigirire we uri umwe waria mamenya mbere ni kaundu kariko kau ndoka aya ndoka na mundu witagwo Wigo na Wigo ni mundu ngihoka Wigo ni ngari cia gukua ina matereva mehokeke marehokwo mena uigiriki githungu kiugaga integrity uigiriki wa bata customer nduguthinika na wahuthira ngari cia Wigo ni ugucokerio cashback mwathi thabarĩ nao download Wigo kuma Play Store kana App Store kana utumiritwo ria Wigo kuri 20425 onayo kuo no shaba Wigo let's go aya
na no guoya igihaha nayo uka we niwe ndatigaria etagwo ati oyo my mobi uka oyo haha rimwe maundu ni makoraga mundu mahinahi na magakugumira muno hihi mwana karwara kana ugakorwo ni hindi ya nyumba ni ikinyire ya kuriha muthari cigana no korwo ri urihagira haha kana ukanyitwo ni thavari ya naihenya angikorwo wandikitwo wira ni thirikari riu niwe turaria horo waku tondu my mobi ni iragutangikira we my mobi ni utungata mweru warutia wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thimu-ini yaku ya guoko narua na mituki nduguthinika gutiri maratathi gutiri rifaro payslip urabatara kana hihi ati mundu wa guku introduce ku kirora batara ni thimu yaku tu na ni uraheo ngombo ya hinahi ya nginya ciringi 20,000 irio kurengwo mushara-ini waku wa mweri ucio rumirire angikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi wetereire ati o riria mweri ugathira bata ni ukorwo we muruti wa wira thirikari ni my mobi ina kusort kwiyandikithia niguo uheo ngombo ya hinahi ya my mobi civil servant emergency loan urabatara kuhura *531# na ukwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe gwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya kibandi giaku gia bururi no wiyandikithie ihinda o riothe utuko wikendi ona muthenya thiguku besha ikaigira thimu-ini yaku mara moja my mobi amukira besha cia na ihenya hora *531# o riu tukusort guku ni kwa Inoro FM riu turathie ciatigaria ndagika cigana ciatigaria ndagika 21 we kaida kana cithiraga na ihenya atia we haya eke turikiririe tondu ndona tugukirwo ni mathaa tutarikitie maundu maria tukwendaga uhoro wa muthondekanire ni ukurikitie tondu hari mundu ngiheo twika ni aheo dawa ni ciarega hau niho kugaga niho aheagwo atwaragwo raini wengi okay ni muthondekanire tukoragio uhoro wa virus uria iheagwo dawa no ni wega njire muthikiririe tiri muthondekanire uroraga bio tondu kindu kiria kuhanikaga riria mundu agia na murimu na HIV virus mwiri waga hinya wa kuhurana na mirimu ni mirimu ingi yukaga riu muthondekanire nduraga HIV tu uroraga nginyagia mirimu ino ingi yoka na ta muno makiria ungiririkana Benjamin murimu wa TB ni wekaine muno na ni watukaga wakuruhania tungiona mundu na TB mundu arwara githuri akora most likely ari na HIV ni tondu ri niyo yari the murimu uria very common opportunistic infection ura wanyitaga andu no ni kuri mirimu nginya ya ngothi ni kuri mirimu ya nda mirimu mundu anyitagwo ni mirimu mingi ingiuka ikuhuvanirie koguo thini wa uthondekani mirimu yo ndagitari ni aroraga na no muhaka uthondekwo ona ni wekuaga gicunje kiria kinene kia uthondekani kia uhoro wa murimu ucio no riria urathondekwo no yothe no muhaka ndagitari atigire ni arathondeka kunyihia virus na nigetha immunity yaku icoka na iguru nigetha ndawa githondekwo mirimu ino ingiri mwiri ukahota kwihuranira na ukaheria mirimu iyo na muthuri gwitwo muraga wa ndegwa ngwicia tukubangaga tabarira ukange mieri igana na tondu ndirona andu ona ni akenu kugerera guku gwa 22989 hari haha uyu arauga ati ni gukoragwo na carriers kweli ni Maina wa Eldoret Maina wa Eldoret riria mundu atuka ari na HIV na ni amikuite ucio already ni carrier tondu enayo na no wagwatia andu no riu ri Maina no ukorenda kugeterere kuri mundu ngikorwo na HIV aheage andu nawe ti murwaru wakorwo wi nayo ni murwaru wi nayo ni kuhe andu angi na no egututhuke igutwikira murimu tondu ni rahura na immunity yaku ni gucoketie kino nigetha uyu aigua retwo njira njuriria ndagitari atiriri njiguaga ati nja ya bururi ni kuri ndawa cia kuhonia niguo kana ni maheni
gutiri kundu kwamenyekana ati dawa ya kuhonia gwiciria nino ukoragio hau ino iroka dawa ino iroka no ingikorwo ikiariririo irauma research ikirwo nja ya bururi na ni cindano na twaririo horo wayo na tauga ni guteithia handu hanene muno ndiri irarekererio ithondekane ona nja wa bururi ndigwiciria ni mamihũthĩrĩte tiga on experiment basis na iyo ni ogwetire ni igututeithia muno hari uhoro wa adherence na kunyihia virus thini wa mwiri ucio niguo nduri uriho no gutia ati kuri nja ya bururi wa guthonde andu ni maragio uhoro wa gucenjia thakame ati gathira no ni ngwirire virus ici ciehithaga cells ini cia mwiri ona itari o thakame-ini tu ginya ingi iri ciega-ini koguo ona ungitheria thakame iri ciega-ini virus ici thiaga na guciarana na gukura na icoka ikarekererio thakame-ini ringi uyu egwitwo ani aroria kiuria kiria ngwendete gukurumirira ndo coka ndauga tondu nyendaga kugayana na andu aya meguku tondu nio abata nikio maikarite haha na nirona ni thaa thiete tigaritie nigetha maigue oranjira wetagwo ani na umite Nyaikuru aroiga we akoretwo na HIV miaka 10 no ciana ciake ri itiui riu aroria atiri ndagitari no ndimere na ndi muhiku uguo ithue auga both ndira kwani niyo eri we na muthuri wake niyo mena virus riu mere ciana ndi kumucokerera ndimwire ni tukoragio horo wa kindu gitwo counseling tondu kwaria ma murigo ucio araigure naguo ungenyihio ni counseling hari kindu twitaga disclosure counseling na ni ingitara muciari ucio athie one counselor wakwa ura professional no ngihota kuheana professionally yo data disclosure counseling nigetha ahote kugena mutaratara tondu wahota guthii umerite oro rimwe umathiture koguo ni hari mutaratara uri rumagirirwo wa kumamenyithia tondu ona mwana munini riria ri ayuka kugimana nigetha amenye ni ari na amenya nyuaga dawa ciake ari process atwaragwo ya counseling nigetha oke arikeire kumenya niki tumaga nywe dawa ni thina uri kwari nigetha daka hovanirio na information athuri aciari kana ona tareo mamuhitirie rikugure ingitara muthikiriria thii wone professional counselor nigetha agutware through process ya disclosure counseling nigetha hota kumenyera uko disclose kuri ciana tondu ni wega kumera no ukorwo uteithitio mutaratara-ini ucio mutaratara ucio uteithio hari bata muno makimenya tondu ni matukaga uteithio na akunyitirira muno ni undu wa kumenya na kuhiga na kumenya ni kira na thina gukira makeragwo na hivi meragwo gikora na thina toyo koguo ni undu koragwo ri bata muno na thini wa muthondekanire undu ucio ati andu aku ni maramenya ni magukunyitirira na njira njega na ni undu mwe ukuhurana na stigma nigetha magakorwo mari na witikiriku wa kumenya niki kirathinika thiini wa mwiri na magakunyitirira na guguteithia na noho igwe ndagwatirwo no kunywa dawa ru ndungihota kwihitha ringi ni ukuhota kunywa utari na kwihitha no kahota kurumanirira mathogora magirire aya muriega ngeithi cia moko na machine ukurikana ndona agera hindi ya covid ngeithi cia moko na ni twekitwo wega tutiarwarire ona mahoma hindi tutanageithania riu turarwara muno no tucenjie mugeithanirio go twirege mundu aiganira niona ndonete tandu tatwacenjia igatwikati riu tondu uhoro wa ngeithi kono tweherere tugeithanagie to hindi ni hygienic namaste ngeithi cia moko na machine cia kwenja ri ni irehaga murimu ucio reka ndimucokerere mwere eheria guoya hari ngeithi cia moko hari murimu tondu virus igagira mundu oriria hagia no horo wa thakame gucenjania hari na cut hagitinuka igire ni gukugwatia machine ya kwenja ni tinagia mundu angikorwo ni gugukarara na ikorwo iri na fresh blood kuma hari mundu ikwenjete wina virus no ikugwatie no ngikorwo machine ni ikara virus igikara dagika itaigirite thakame-ini ni gukwekuaga uria mathambagia machine na makaiga magaciumithia makadisinfect igicoka no korwo ni yuma nayo virus iyo ndingikorwo iriho koguo chances ya gwenjerwo kana machine ya gukwenja igikugwatia ni nini muno no nitukiugaga hygienically ni hari na bata ku maintain hygiene ire yagirire nigetha ndugake risk tondu ni kugitira ri ni kugiria risk o ire othe ngioneka koguo no hangeithi cia moko ndugetigire ngeithia mundu gutire hindi kungituka na kugwatia na ngeithi cia moko
Aya, hari ungi haha ndenda kuona oiga atia Benjamin twi hamwe muno njitagwo Michael Ndegwa also known as Waru kuma barabara-inĩ rungu rwa Mũtĩ Nyamacaki Primary Nyeri. Thengio muno nawe wĩ shabiki wa bata muno ũgeithĩke muno. Ona hari ungi wĩnjĩrĩgĩte gũcema nake akĩnjĩra na ndĩ silent listener, na silent listener nĩ makoragwo marĩ aingĩ muno mageithĩke harĩa marĩ. Mwalimu Kariuki ari Ark Road Mboni Aboni Mwiga ari mitambo-inĩ. Thengio muno. Ndagĩire mwana na mũndũ mũrwaru HIV, mwana ndarĩ, no ndathimwo thakame ndiĩcũraga wega gĩthimi-inĩ. Was very faint advice. Ndinamenya rũciũ akwenda kuga atĩ hau kũrĩkĩrĩria, no nĩ wanyita ũrĩa arenda kuga atĩ agĩire mwana na mũndũ mũrwaru HIV, mwana ndarĩ na thimwo he kĩndũ gĩcoraga ithimi-inĩ. No ũnjarĩrie wĩ hau harĩ tũraini twĩcoraga nĩ tu arauga atĩrĩ tũticoraga wega no nĩ twĩcoraga. Ũkũmwĩra atĩa ngũmũcokeria harĩa ha mbere atĩ nĩ aiguire orĩra gũthomithia kuga atĩrĩ mwana arutaga HIV hĩndĩ ya gũciarwo nĩ nyina, hĩndĩ ĩrĩa araciarwo. Na njĩra nguhĩ ndĩmwĩre mwana akĩheagwo HIV nĩ nyina ti ithe. Ithe no aheire nyina no ndangĩhe mwana, koguo ndakanyithanie ũhoro wa ithe na mwana matingĩkorwo marĩ hamwe. Weri angĩkorwo gĩthimi nĩ kĩrathimwo na akona ndaragĩtĩkia, nĩ athiĩ na mbere na acarie ithimi njega, athiĩ agĩthiĩ thibitarĩ iria nene athimirwo kuo, na kũrĩ na ithimi rĩu tocio mũhaka athimwo cia antibody ĩyo ya gũcora tũraini. Nĩ harĩ ingĩ agũthimirwo laboratory ta PCR na nĩ kũmwĩra kana nĩ arĩ kana ndarĩ. Aya, andũ a 22989 ndona ta mwarĩkia maũndũ manyu. Ũyũ auga 119 General Shop Spring Valley. Benjamin ndagĩtarĩ nĩ mũratũtwarithia wega mũno. Mũthuri ũyũ nĩ atũtwarithia wega, nĩ atwĩra ũhoro wĩgĩmaine na mũrimũ na ũrĩa ũrarigitwo. Nĩ waririe ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga mũndũ, na mĩrimũ ĩyo yũkaga gĩthũngũ kiuga opportunistic infections. Mĩrimũ ĩyo yũkaga nĩ tondũ mwĩrĩ waku nĩ wagire kinga, tondũ ũrĩa virus ĩkaga thigari cia mwĩrĩ cia kũhũrana na mũrimũ ĩthiaga kanina. Rĩu mwĩrĩ waga thigari cia kũhũrana na mĩrimũ ũgatuĩka vulnerable. Rĩu mũrimũ ũrĩa woka no ũhote kũrwara tondũ ndũrĩ mwĩrĩ waku ndũrahota kũhũrana na mũrimũ ũcio. Mĩrimũ ĩyo nĩyo twĩtaga opportunistic, atĩ yoka tondũ rĩu mwĩrĩ waku kinga ĩrĩ thĩ, no marĩ ndĩngĩũka tondũ kinga yaku yuma igũrũ. Koguo yateithio nĩ virus gũkorwo ĩhũrĩte thigari, rĩu koguo nĩkĩo yoka, na nĩkĩo heagwo rĩtwa rĩu opportunistic. Na nĩyo ndauga ĩkoragwo ĩrĩ mĩingĩ, ona nĩyo ĩtĩkaga gũthondekanio ũrĩa mũnene. Ona akorwo nĩ ndawa gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene ũkũnyua nĩ kĩa mĩrimũ ĩno, tondũ nĩyo ĩkũgomagĩra mũndũ ĩgagĩthondekwo ĩkehera. Nĩyo kaingĩ ona no kũigua atĩ mũrwaru nĩ agĩa AIDS, ĩyo nĩyo ĩtagwo yaingĩra, nĩyo mũtũmaga mũrwaru atuĩke nĩ agĩa AIDS, nĩyo ĩhotaga mũndũ. No virus nĩ ĩhotaga kũnyihio ĩkanyiha angĩkorwo nĩ ũkũhota gũthondekwo mĩrimũ ĩno. Immunodeficiency virus, ukosefu wa kinga mwilini. Presidenti wa gatatũ wa bũrũri ũyũ rĩ niwe mũtigaire Mwai wa Kĩbakĩ nĩ ateithĩrĩirie hanene mũno nĩ ateithĩrĩirie ikinya na reke tũmũcokerie ngatho mũno na tuge Ngai amũige wega harĩa kũrerera-inĩ, tondũ harĩ ũthondekani na gĩcunjĩ kĩnene gĩa kũgitĩra andũ aitũ na kũhotithia arĩa mena virus mahote gũcokereria ũgima wao wa mwĩrĩ, nĩ arutire wĩra mũnene na agĩteithia gĩcunjĩ kĩnene. Hana ta thirikari tondũ ndawa cioka, nĩ ngũhĩra rũgano ũrĩa ndawa ciokire na ũrĩa ona nĩ ciaragwo itigoke, nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ warĩ ho na ndĩciarĩ na goro mũno. Kũhe mũrwaru ndawa mweri ũmwe nĩ yakostaga ngiri 20. Na ti andũ aingĩ mangĩakĩhotire. Na ndawa ici ndũngĩnyua tũcunjĩ atĩ ũkagunyua cia ngiri 5 wakamũira. Ehi no mwaka ũnyue dozi ĩno ĩrĩ ng'ima. Ũndũ ũrĩa wahanĩkire na warĩ mũnene na president nĩ ahingũrĩire organizations iria cikũruta wĩra na ũhoro wa HIV, na makĩria ndawa igĩtuĩka
cia bure ati wona wathimwo na wamenyeka wenda ni ukunyua ndawa ndukuriha mbeca na hau niho program ya ndawa cia bure yokire na niho andu aingi mahereirwo ndawa na niho virus yahuranirwo nayo muno na niho kuigwa njirwo kiuga ati ni tatwariganirwo tukiona ta gwathira tondu andu ni manyuire ndawa na makihana na mahona na magicokereria hinya wa mwiri riu makioneka ningi ni andu ega na no tuhoe Ngai tutikai gukinya makinya ma gutucokia na thutha tondu ndawa ingiaga tutuike ningi twacoka hau ati o mundu arutage ngiri 20 nigetha aheo ndawa ni tukugia na gicunji kia andu kingiremererwo na ni twacoko haria ha guikaraga tukionaga andu arwaru no guo tiguo turenda kaundu kangi tondu turathi mathao magikunderaga ri uhoro-ini wigimaine na uteithio turaheagwo ni mundu ugwitwo Trump ri na Trump arokira wiga American first aratuteithia no ni ndironire ni aramakire Xi Jinping acebaritie na andu arauga ni ndiramenya mukungitie wara hau muna nithi muracirira hau ndiramenya hegithe muthuri ni waigua guoya ni igua ni tigira aroiga ni arugamia uteithio na ndarenda kumenya muteithagio nginya ha we arenda kuga ati mbeca cia arihia igoti ya America ciguikarare America ni njui ni ugwetagwetire uhoro ucio tukiarangio ro uguo ri no ithue makiria gitaru gikia Africa ri ni twehokire uteithio cio wa kuma na nja na njira nene tukiriganirwo ni gwikiraga mbeca programu-ini citu ndwega muno na nima tondu undu ucio woka ni uringite urigitani kwanja muno wa murimu uyu na njira nene na HIV AIDS no undu umwe kuri onda maundu mangi maranyitirirwo mahagukite na twambire kugatiri ona andu ara marutaga wira programu-ini icio ni ingi muno mara meherete magatuka wira ni wathira na mundu agatuka wa kunyaririka no reke tuke hari gicunji kia ndawa na kwaga ndawa kira kiratuma wiwe ona gukigia na andu mararira mweno makauga ndawa ni iraga ndawa ni ciatugitironeka ni tondu PEPFAR gicunji kiu kia America kire marateithagiriria kuheana ndawa cia bure onao ni anine na makaga uko makiheana ndawa ringi program ile irari ku nginyagia cia guthi matura-ini gukinyira andu kuria maratwarirwo ndawa kuria marathie kuonerwo ni matagitari na kurehwo kliniki-ini nacio ni ciathirire nuona riu andu aingi ni makwaga gukinyirwo riu undu ucio ni urahotomia gicunji kinene no riu thirikari itu ni tukumira na giteo nigetha ikorwo igite kigina gia gucokereria maundu macio matigathire tondu maundu macio mangihera ningi gicunji kia andu ara magikorwo makihotwo ni murimu ni kinene muno na tauga thirikari twauga to thirikari nene tu thirikari nginya cia matura thirikari cia county devolved governments ona cio irore cione ni ikuhota kunyitirira thiini wa urigitani no ugima wa mwiri na njira nene tondu rira Benjamin Wangari kuigwa andu makiuga ati twathi guthondekwo homa twaga ndawa twathi guthondekwo undu uri ungi twatuka gutiri matagitari ni magomire twathi ndatwara mwana kuri muthuri ndonire ha thibitari na kiwa ndugutwarete mwana na riu nginyagio ona akwiro ha moko-ini ndagitari matiri kumathite kunegera ati matirarihwo ni undu muru muno tondu wira uyu ukurutwo ni andu aya ndagitari na no muhaka thirikari ige budget ya ku make sure ugima wa mwiri wa muingi thirikari nene na thirikari cia matura na nigetha tota no igure mutararo ndaratariria ore othe gugwikwo gutiri ndi kugikwo andu aya akurigitana matareka na matari na ndawa ici cia kuhe andu aya nigetha tugikinya mbere gukinya makinya na tukinyite ati by 2030 tukorwo ni twanyihitie murimu uyu nginya haria we tugate no ukorwo tariho ni wow kaundu kangi nako kegimaine no horo oro uyu wigie andu aria maraikarania na ciana toguo ani atwira kuria andu aya aitura ri ni maturagia kaundu kau ga gutuma ani hihi tigire ciana ciake andu aitura ni maturagia kaundu kau turi haru stigma ine reke tugi horo wa stigma gwire stigma tetere guthira thire biu ihi ni kunyiha yanyihire ure tu na stigma tungimehe kuma 1 nginya 10 ri tugire tumenyihetie ere kindu nginyagia ta
nä ta icunjä ta inya ndigaru nä tå ninä te icunjä ithathatå no igwe rä oho koguo kaå ndå kau karä oho na hangä korwo må ndå å cio ndarä ahota gå korwo na gå thiä counseling wega akahota kumanä ra ngoro-inä yake we mwenyewe na akaumanä ria na andå ake na itå ra nä rä kå ona itå ra rä aragia må no nä å ndå wa kå rigwo nä å ndå matiramenya rä u makambä ria gwä cirä ria makambä ria gå kuorota no counseling ä rä kå rä u andå nä mohägire å horo wa HIV å horo wa AIDS na ona no makå he mataro maingä hihi process ya gå ka kå hota kå disclose na kå disclose kå rä må ndå å rä a wagä rä ire ti andå othe ä yo nä wä rendekana na nä ho hau ani å igä akä gweta wow ngwä ciria namo mathaa maitå mathiaga å guo na mathiraga na ihenya rĩmwe na rĩmwe no mathiraga rĩrĩa andũ mena ũndũ wa kwaria na ũndũ mũingĩ mũno he kaũndũ gatigara hihi ndũmĩrĩri yaku ũngĩenda kwaria na mũthikĩrĩria ũngĩenda mũthikĩrĩria umutige na ndũmĩrĩri ya mũthemba ũrĩkũ niĩ ngĩenda mũthikĩrĩria ndĩmũtige na ndũgakengirie ngĩgeithie mũthikĩrĩria ũmwe kana erĩ mageithie ndĩmere ũhoro wa HIV AIDS ti gũthira wathirire ũrĩ kuo na rekei tũkinye makinya o marĩa tũtũrĩre namo ma kwĩgita no mo marĩ kuo na mũthikĩrĩria ndũkaige kũnoga nĩ kwĩgita o hĩndĩ ciothe tondũ mũrimũ ũcio ũrĩ nja na ũngĩkũgĩa rĩu nawe watuĩka one of the numbers agũtaragwo na twakinyanĩrie hau na Ngai atũteithie na arigitani na marute wĩra na thirikari nayo ĩteithĩrĩrie nĩ tũkũhota kũnyihia oro ũguo tũkinyĩte makinya macio mega rĩu mũthikĩrĩria wakwa tondũ ndakĩhoya karũtha ngĩgeithanie no nyende gũkĩgeithia mũthikĩrĩria mũrũ wa maitũ ũgwĩtwo Wanderi wa Ndegwa arĩ harĩa Kĩnamba mena mũtumia wake nyina Ndegwa harĩ mũthuri ũgwĩtwo Kĩrago ithe wa Mũthoni na Njogu marĩ kũrĩa Rũvere Njogu wa MCA ageithĩke mũno twathiĩ itũra rĩa Kayore kũrĩa Gĩthĩga tũkore Maina wa Wanjirũ na tũcoka tũthiĩ Njorua ngeithie mũthuri wĩtwo Filipo Mũkũrinũ nĩ arakoretwo agĩtindĩkwo nĩ mwĩrĩ na nĩ ndĩrathiĩte kũmuona na rĩu ndĩrona nĩ mwega so Filipo nĩ ndakũhoithĩria ũhoni mwega na wa naihenya tũthiĩ Waero tũkore mũthuri wĩtwo Kũng'ũ Bundi na mũtumia wĩho Alice mũtumia ũkenagio mũno nĩni na nyina wa Irimũ arĩ Rũvere nĩ ndamũgeithia andũ nĩ aingĩ arĩa ingĩgeithia kũrĩa na ona araitana gweta nĩ ndamũgeithia mũikare mũgeithĩkĩte na nĩ ndacokia ngatho mũno thengi mũno na niĩ ngũkwĩra wacoka na mũciĩ ũngeithĩrie nyina wa Ndegwa mũno Ndegwa nĩ njũĩ tũngĩcemana nake no wangeithirie rĩrĩa ndĩmwĩrĩgĩte ndagĩrigwo nĩwe nĩ agũkũririkana agũkũmenya mũno nĩ ũndũ no nginya korwo nĩ acenjetie nĩ ndimũmenya na ihenya no nĩ ũmageithie mũno na nĩ ndacokia ngatho nĩwe kuona